ceceni ya Inoro TV. Nega muno nĩ ndwago thina mbere gũikarania na thĩ twarikia maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti rĩu aka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ no mbere ngũtwarĩte mũno ũngĩ wa studio nĩ ũndũ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ Kenya Bengi thomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kanjũ ya magavana nĩ yũrĩtie mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia watho ũrĩa ũtwarĩtwo mbunge-inĩ ĩyo wa mũtaratara wa ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo mbere ya gavana o wothe ahagũrĩtwo. Maugĩte watho ũrĩa ũrĩ ihinda rĩrĩ ũrahe kanya ũteti gũkorwo ũkĩhũthĩka na macũngĩrĩrio nĩ mũingĩ kumwo kanya ga kũheo motungata marĩa magĩrĩire. Wambui wa Macharia mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Magavana makiambĩrĩria kĩgomano kĩao gĩa thikũ igĩrĩ nĩrĩo mbunge ya Senate ĩrathiaga na mbere na gũthikĩrĩria ona gũtuithania cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza. Makigathĩrĩria itua rĩa Senate rĩa kũhonokia Kawĩra, magavana maugĩte nĩ ihinda nayo mbunge ya bũrũri ĩthũrime watho ũrĩa ũtwarĩtwo mbunge-inĩ ĩyo ũkoniĩ mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩguo kũhagũra mũtongoria kuma wabici-inĩ ya mũingĩ. So we are appealing to the Senate and to the National Assembly to finalize with those bills so that it is very clear on the procedure and that which constitutes violations that warrant for a removal from office for a governor. Governor Kawira was impeached even before she set the structures of her government. So what is it that a governor would have committed before she has actually even formed a cabinet for her to be impeached? You know, we shouldn't be impeaching each other because we don't like each other or because we had a rough battle in the elections. And this is why it's important to set an objective criteria. Oho no marĩrĩirie ciĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre kũrĩa maugĩte thirikari cia kaunti na thirikari nene nĩ ibatiĩ kunanĩra njũng'wa na kũmenya ũrĩa makũhonokia a Kenya arĩa mahatĩrĩirio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa indo. Ũndũ ũyũ marauga no ũhutĩtie ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ. We'll work together with national government to try and see what it is that we need to do because the question of the cost of living for ordinary Kenyans is a question for all of us. Come to our attention that the Social Health Insurance Act will favor the private sector facilities at the expense of the public institutions. We therefore appeal that these issues are corrected forthwith with the regulations that are currently being developed. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Narok gũthũrima mĩhang'o ya ũkũria wa matũra mwaka-inĩ ũmwe kuma thirikari ya Kenya Kwanza yaiyũkia wathani. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Mwega muno Wambui wa Macharia. Aikari itũra rĩa Kang'aya gũkũ nĩ igwamĩte gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro nĩ marateta nĩ ũndũ wa kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ na irio mĩgũnda-inĩ. Thengia ya ciĩranĩro cia maabitha a ũgitĩri atĩ nĩ maratabania ciĩko iria na kana nĩ mekũng'ethanĩrwo nacio. Aikari rĩu marakiuga atĩ ciĩko ici irahanĩka o mũthenya magĩtigwo na wagagu wa gũtharĩkĩrwo na rĩu marenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũhukia ciĩko ici. Kanga ya igwamĩte mũingĩ ndũrona toro nĩ kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ, aikari makiuga ciĩko ciratabanio oro mũthenya. Ndũgĩkathi kũigĩrwo ũtaiguĩte mũrĩmo ũrĩa, ndũgĩkathi kũigĩrwo ũtaiguĩte mbuta gũkũ, tondũ kwa mũthuri nĩ kwĩrĩga kũiywo hwaĩ wa ira. Na gũtirĩ nginya mũthigari tũronire. Toria thigari ciĩkũ. Rĩrĩa aici a mahiũ moka gũkũ ũguo rĩ, tũgeragia rĩmwe gũkinyĩra nginya mahiũ mau maitũ na nduthi ici, tondũ mahiũ maitũ mahiũ maroragio mwena ũyũ wa Thubukia. Na mũthuri wakwa aratũire itũra rĩrĩ ariraga andũ, araumanirie na kũgwa nĩ ũndũ wa heho kũraraga athikĩrĩirie nja. Ta njĩrai andũ a Ngai atĩrĩrĩ na nĩ mũkire wega nĩ gũka gũtũteithia, kana niĩ ndĩ mũndũ wa kũraraga njikarĩire gĩtĩ. Maugĩte aici arĩa maratabania ngero ici marahithũkĩra mĩciĩ yao methaĩte na mĩcinga na mĩguĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma aikari gwĩtigĩra makĩria. Karanja wa Mwangi na David Njũgũna marauga mageria ma gũkinyĩra ũteithio kuma kũrĩ maabitha a ũgitĩri matikoretwo makĩgĩa na maciaro. Tarĩu no tũnyitanĩre andũ aitũ nona andũ aya mokaga na mĩguĩ nginya wa momena mĩcinga. Nona mũtingĩ mabuata mũtinguma mabuate. Rĩu tũnyitanaga ũguo gĩcagi. Ciagĩthiĩ ciarema gũcoka
tũgĩka atĩa. Ndumari na mugoroto ndagiria mburi ninwo ni undu ucio ndehoya thirikari kana security kana atongoria aitu mamenyere uhoro wa muturire wa mundu uria muhuthu. Kwihiriria gwa ciiko ici aikari angi maugite kurumana na ciiko cia urugire na wendia wa njohi cia ibango mwena ucio, amwe aria manyuaga maiyaga nginyagia indo cia nyumba niguo mahote kugura njohi. Njohi ona ni werehete waganu mukora wothe aroka akanywa njohi agatinda aikarite haria etereire kaburi haria kari gukuma akagukumania nako haria mucemanio ria thiagwo ni wa njohi ni wa kubanga wici tubebe twakwa ngiri moguo ni matubangiire maratwikeria gwakwa mugunda ta turimaga nao magoka makakua. Riu aikari aya marenda atongoria a mwena ucio hamwe na honge cia ugitiri kunyitanira itemini ria kuhukia ngero ici. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Nega muno Peter Mwangi nĩ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatweterera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ote yo nguhĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kana kahinda ga tabarĩra ya Kimũrĩ na mũthenya wa Friday kana wa gatano. Njenga ndetagwo Mike Jenga, etagwo Jenga wa Wambui Boy Wambari Abu na ũnjĩraga no kwĩhorerera ithuĩ tũkorwo tũrĩ ahoreri nĩguo na gũkĩrathimwo nĩ Ngai. Ni mugaciko ndĩ na kaũru ndenda gwĩkĩria mwaro ciahanda thaa 5 ri ũnjokerie mwaro ũcio nĩgũcokeria mwena ũcio. Asante na twacokia ngatho mũno na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Niĩ njĩtagwo Njenga wa Mbui gwitũ mwĩmuto nĩguo manjĩtaga Mũmbui wa Mbari ya Mbu. Marika merĩ ma wathani nĩ Maina. Wakairia twaingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Namba itũ ya SMS nĩ 2288. Ũngĩenda gũkorwo kĩũria o gĩothe ũmũthĩ tũgũcokia ciũria iria ciothe mũgũkorwo mũgĩtwandĩkĩra. No wakairia tũkinyĩte hau rĩ, he na mwanake ũmwe kana mũthuri ũmwe wogothaga akaigua atĩ nĩ ogotha gĩkũyũ gĩkogothwo ũgĩgacoka gwĩciria nĩ atĩa mũndũ ũcio auga ogothete gĩkũyũ wega mũno tereke tũmũthikĩrĩrie. Joke juge kana joke juge meario murenda te ario aitha wito todo. So you champion, though you advocate for African writers to look back at their local languages in a globalized world for Africa. Is that still realistic? African languages are no more local than English or Chinese. If African languages are local, they are local in the same way as Chinese is local to the Chinese, English is local to the English, and so on, you know. Kana kuma kameretho gakuwetwo na ngoi kaneretho kina gagatwika jamba yaita ndere na ngona itimo ne karamu na ibuku ne kwandika nigetha guka kwandika maundu makihanika gutuma andu mamenye utonga wao ni urario ni memenyi thutha wa kuona ruriri no toro rukiurira akimenya no nginya arukirie ruikare thi rwanjie gwiciria meciria meyuria kioneki bata wao gwikira kioneki colonization decoronation gede moini koina itweka ria murungaro nirio rireke maigwe rugano murugi woe mweke uheane cihita kugerera nyimbo na mathako magerekano hatari bitikano twariririe mberekano na thanda yayo. For me, my responsibility is my pen. African writers, African language to the world. Kumenya rũthiomi rwene na ndũmenye rwaku nĩ ũkombo no kũmenya rwene na makĩria rwaku ũcio nĩ ũthamaki no kĩorona ndagĩka ciothe nĩ iria ndandĩka ndemwe ciaikaranĩra ingĩ ciaikaramĩra no kĩo tũgũtanduka ciugo ũgĩtanduka nĩ ta gĩkero kwandĩka ũtonga wa rũthiomi rwa mũndũ mũirũ ndaĩ na thimo gũthaka na ciugo tũgĩthondeka marebeta nĩ ta gakara wa wanjaũ ABCD nĩ kiratu ngoro yakwa ĩrĩ muru no wanda nĩ kũruta kĩambata wĩrorere rĩtwa flow fulani nĩ kĩambata kũgambata njamba ĩrũngĩta mũgwanja angĩ makĩgwanja na ndanacera gwaku ndigatiga kĩgwanja ngaingĩra nakĩo ndigakore cai wĩ ndubia. For me,
my responsibility. It's my pen. African writers, African language. Practical visionaries, you know. Nĩ ngatho nyingĩ mũno atĩ ndanacera gwaku ndigatiga kĩgwanja ndigakore cai wĩ nduvia atĩ kũmenya rũthiomi rwene na ndũmenye rwaku ũcio nĩ ũkombo no kũmenya rũthiomi rwaku no coke ũmenye rwene ũcio nĩ ũthamaki thayũ mũthuri thayũ cigo cia goro rĩu ũcio nĩ mũndũ mũgo akiri ugo ũcio ũramũtherũka ũguo waku akogotha agatukania maũndũ ũguo kaigua nĩ akũrehera kaũndũ ugo nĩ ũgĩ na ũgĩ rĩ ti linear ũgĩ ndũbuataga line straight anyita nikio piece ya art ũgĩ mwĩra cokera rwĩmbo rũu ũrĩa ũtingiuma ũguo tondũ ũgĩ nĩ ũgo hau nĩgo ũgo wamumire ĩni ũgĩ mwĩra ta thigũine ũrĩa wainire rĩ ino ũguo exactly atingĩhotekeka tondũ ũguo nĩguo igire aine rũngĩ ũrĩa ũngĩ nake arĩme ũrĩa ũngĩ nake nĩ makanika kũndũ ena ũgo wake ũrĩa ũngĩ nake nĩ kũragũra ũrĩa ũngĩ nake nĩ magongona ũrĩa ũngĩ nake nĩ mũhũngi wa mĩtĩ rĩu rũciũ tũrahanda mĩtĩ tũkwaria ũhoro ũcio kegeithie mwĩroreri nĩ ngatho mũno ũranjindorera njĩtagwo Karanja wa Mwangi mwĩthĩra andũ a mbarĩ ya Mũrũria na ndĩ mwĩhwa na Angũi a mbarĩ ya Mwenda na marika merĩ mwathani ndĩwarika rĩa Maina no twetereire ituĩka gĩthĩkai harĩa mũrĩ na nĩ ndamũkaribisha mũno gwitũ nĩ Mũrang'a rwathiĩ kũnĩ kũkĩhumo reke tũcokie ciũria cianyu na tũmwendete na nĩ ngũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ Mũngai wa Ndũng'ũ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Mũngai wa Ndũng'ũ wa kũrĩa wĩteirie Maraba nĩ nyina wa mũirĩtu wĩtagwo Nyambura Mũgathigia nĩ akoragwo active mũno TikTok na nĩ arĩ group-inĩ nginya yako ya spirituality kakĩendaga gũkĩra family ĩyo Ngai amomĩrĩrie na mende nĩ atwendete mũno mũthuri ũcio nĩguo ndĩrerirwo thank you arahũragĩra mwarĩ thimũ akamwĩra no na mwanake ũrĩa ũkaga Friday akĩrĩ mũkũrũ nĩ anjiarĩte nake agakĩnjindorera rĩu rĩ tũngĩgĩka atĩa arohurũka kwega kuraga na turanirwo nĩ maithe mao very nice karibu sana na he athuri maranjĩra ndamenya nĩ ngũgũtwara tũthi tũtindanie nao makoragwo harĩa Karen End niho hetagwo Karinde kũrĩa kwa engineer Mũirũ macokanagĩrĩra na tarĩu nĩ njũĩ nĩ macokanĩrĩire handũ nĩ gũtwĩrora maratwĩrora mũgeithĩke mũno nĩ tũgũka tũbange mũthenya tuthiĩ tutindanie nao tukare nao hau ni kũingĩ nginya gwitũ Mwĩmuto kĩa Mwĩmuto tongoretio nĩ chairman witũ Okoigi tukauga asanti nĩ ũndũ wa gũkorwo mũikaranĩtie na ithuĩ mũno reke twambe tũingĩre haha ũhoro wa mĩtĩ Jumatatũ nĩ tũkũhanda mĩtĩ president akauga mũthenya ũcio o mũndũ wothe niĩ ngaikũrũka na kũrĩa na Rumoro thiĩ hande mĩtĩ magana maigana ũna Mũgĩkũyũ na marĩa matũrigicĩirie na ũhũngi wa mĩtĩ na maũndũ maya mangĩ mothe rĩ kwathiaga atĩa tanyita gũkũ kũinĩirwo nginya nĩ Kamaru ũhoro wa mĩtĩ ya Ũgĩkũyũ ĩni mũno na magacokanĩria nginya aragia ndũrũ wa Gathoni wa mbere twambe ndĩronire president andũ marehete thĩna mũno na andũ makanegena makoria kwaheanwo mũthenya nĩkĩ kuhandwo mĩtĩ employers makoria ciũria kuhandwo gwatuĩka kuhandwo mĩtĩ nĩkĩ na angĩkorwo no mĩtĩ tu kũhanda rĩ andũ nĩ hindi maramba kũmenya nĩkĩ kĩratũma bũrũri ũyũ ũgere gacĩra kau bũrũri ũyũ forest cover yaguo nĩ nini mũno bũrũri ũyũ kwagaga maĩ andũ magakua nĩwonaga tondũ twarĩ na drought ya kĩruta mĩaka ĩna andũ tũragotaga andũ magĩkua bũrũri ũyũ first of all nĩ ũrabatara mĩtĩ na nyambe ngene mũno ũndũ wa mũthenya ũyũ wa Rũmande na no njũrie mũndũ o wothe niĩ ndanagĩa kĩroto njega no njũrie mũndũ o wothe harĩa arĩ ũngĩhota kũhanda mũtĩ kana nĩ mũtĩ kana nĩ mbegũ thiĩ handũ tu onokorwo nĩ barabara-inĩ kana handũ hothe hena ga space ũngĩhota gũikia mbegũ gũikie thĩ tũngĩhanda o mũndũ o wothe kũngĩhandwo makĩria mĩtĩ milioni 30 niĩ ndagĩte na kĩroto ngona
birthday ugo turiaga keki ri iko ni mite tuhandaga jenga gutige kagya thina kanda mite ya kuringana na miaka ria urakongwira ukahanda mite yo na uga celebrate na muti uri ucio urahanda wa mwaka ucio no tuire birthday makeki masukari mama muthungu. Now that is the main problem na thiguo thina uria twina guo munene. Mwikuyu ni atite maria mamurigiceirie muno ino na mwikuyu ndatemaga muti atekuthaitha muti wambaga kurigirwo njoi ya muratina nikio kurerwo muti ndugereka gwaithano tiguo guo ati nginya mugumo ugitemwo wambaga kurigirwo ka branch kaguo hau ukaheo muthenya mugima andu makerorera nyamu itara cia nyoni ikerorerwo nigetha uhe nyoni icio time ya kuma ithame kwa muti ucio kautora muti-ini ungi kauga ngomi citu inyu mwikaraga muti-ini uyu ndamuthamia riu haha ikaraga haha muti itikirite me muti uyu na makarora uria kurathie magaitaga coi hau nigetha mateme muti na riu ri muti urathaithwo tondu wi muoyo wina kindu gigwitwo umba ikini kira kia jata twagera muthuri gwitwo kamitha the aura the auric field toria ikafaga mundu kitugaga niki twahoera mugumo-ini nina waguo kitwahoera mukuyu-ini niki gikuyu aselectire miti iga nona ya kuhoerwo na gitigenge ugo mugikuyu na environment kana maria mamurigiceirie nimo matumaga amenye Ngai muno na hote kumenya Ngai yake aria. Ugo mwikuyu ni atite maria mamurigiceirie muno o ati migumo yagwa tukaragura migumo ni yagwa iganona twerwo atia tautene mundu munene angiakuire kana mwana siasa kana mundu ukire na igweta waiguaga he andu aitu mugumo ni uraguire kiugo kiu ni kiagwetagwo utegutengura mundu mugumo ni uraguire so kana ni mithaiga na mithaiga ngio mithaiga ndawa to mithaiga ni miti anyita kana mithaiga ire huthagirwo ni mundu mugo tutitaga magic powders musanjamuka ruthuku umu icio ciothe ciumaga miti-ini herbs miri mugoko kana magoko kana ringi muti guo mwene so environment mwikuyu oya atiriri na jenga ni gwenda ujire atiriri tondu ni njui ni wikaga kindu gitagwo nature walk ugithie mutitu ri wiguaga you are home you're back home we mucie no wega muno na ukaigua riu no ahorera ugo mucie gwitu niku ni mutitu ni manyumba matukire guikara ni undu wa advancement ya technology but literally ukihoya wi mutitu wi handu hena mai wiguaga ona wigua ukiingira miri-ini tondu we ubitwo uture mutitu ta nyamu tutura mutu ta nyamu aria matuhirekira giki maturite mutu ta nyamu ugo mandiri muthenya wa bata muno he mundu wothe ingenda kuria tu ona ni ndireciria mundu kwanja aria me taicagi-ini mutige kuoya undu ucio tari na itheru utanathi kuoya icembe urime mugunda oya muti uhande oya mbegu uhande nayo thirikari hari kuhota no karu wayo no nene inengere andu miti ya kuhanda nigetha bururi uyu ucokererie otherwise tungithie na mbere uria guikarite bururi uyu ati gabura turageterera tarero nino ero nino ri kuro kwi miti ndo ni ngiragicungwo ni miti nire tolino tondu mai mau kiguo kiu kiroka igakora kundu kwarengirwo miti gikaharuruka na misi no miti ni rugamagia mbura ni itagia mbura uguo ni horo mwega muno ucio na no nyende gucokeria ngatho muthamaki tiga ni hari andu itu matataukitwo ni maundu maya no nyende kuria andu othe ahunjia Sunday mukihunjia kanitha ciothe bururi mugima wa Kenya irahi andu acio ona tari no uthio semania na mbegu ya kindu kina taru giduri ndo mukiduri wikagia mbegu cia guko ndo guothe tukira gote giduri ciganona wathi wakora handu hatari muti eja karima handa rucio muti ucio niguo atuika kiruru gia ciana citu na rucio muti ucio niguo kahota gutega mbura uguo niguo ingira andu aitu na please rekai tutikone tutari muthenya twaheo wa mburi wa gukorwo ni tukihuruka handu hothe ungihota handa muti thiuthecereirie muti miti yo niyo tukurira
rucio rwitũ carbon credit nĩyo ĩyo nĩ gũkeroka na nĩ thiĩte mũno, in fact nĩ ndona marathi magĩcenjagia ona mawatho megiĩ carbon credit. Koguo mĩtĩ ĩrĩa ũkũhanda rĩu ukiuga kinye mĩaka 5-10 ĩyo nĩyo mĩtĩ maũndũ marĩa ũgũkorwo ũkĩgetha. Ciũria nĩ nyingĩ mũno na twanjĩrĩrie na mũthuri ũgwĩtwo Mugendi aroria thai athuri kumĩra na gũthemba nĩ ũndũ ũmwe na maũndũ macio merĩ no mekĩke mũthenya ũmwe. Kumĩra na gũthemba ti ũndũ ũmwe. Kumĩra nĩ mwanake ũyũ nĩ mũciari, na mũciari arehagĩrwo mwana mũciĩ auma kũrĩa kwa mũna gatho kana kũrĩa kĩganda mararugagĩra maitĩrĩ na kĩganda rĩu nĩoka mũciĩ nĩ amũkagĩrwo nĩ mũciari na ngoima ya kũnina ũru o wothe agĩkora rutĩte kũu kana thahu o wothe agĩkora rutĩte kũu na iruo-inĩ rĩu rĩothe rĩrabangĩtwo. Of course gĩkuũ gĩtũrĩte na gwĩthahũra mathahu tondũ nĩ interact na ciana iria ingĩ hihi he gathahu agĩkorwo aranyitire agĩũka mũciĩ amũkagĩrwo na ngoima. Ithemba nĩ gũthembera mwana mũciari ageka igongona rĩa kũrathima mwana ũcio. Ũgĩkũyũ-inĩ keugaga nĩ mwana waheagwo mbũri nĩgetha akagĩa rũru rwake rwa gũkagũra mũka rĩu haha ithemba-inĩ. Ũguo mwana no ambe oimĩre ithemba rĩũke rĩta wanyita no rĩu kumĩra haha gĩkuũ nĩ gĩathĩnjaga ngoima. Twĩna ciũria nyingĩ ta niĩ hakwa personally tondũ ũguo tũrari ũhoro wa Ituĩka Njenga, Ituĩka rĩrĩ main na kadũ gaka tũragia na Kariuki wa Mbathi mũrata wakwa tũkoragwo nake magongona-inĩ ira anjĩra atĩrĩrĩ, Karanja andũ haha rĩ amatuĩka rĩ ũkuona atĩa? Ũtũkĩaria ũguo rĩ ndamwona ta rĩu we wĩ mũmbũi wa Mbarĩ ya Abu. Abu ya Mbarĩ ya Abu nĩ igana Mbarĩ ĩyo nene itinene rĩu nomenya andũ a Mbarĩ ĩmwe matihikanagia kũ nĩ kuga Njenga ũngĩthiĩ cemana na mũndũ mũmbũi wa Mbarĩ ya Abu ndwagwo nĩ kũmũhikia. Ũcio nĩ watho wa Ituĩka nĩ Mbarĩ akĩrĩ Mbarĩ ĩmwe. Rĩu rĩ tũgĩtua Ituĩka rĩrĩ main rĩ rĩa maũndũ rĩ tũtuĩke nginya kĩ-Mbarĩ mũthenya mũgatuĩka Mbarĩ ya ng'ania mũgetha njiarwa ta 5 ũguo kwambata yonata ciĩ ta 7 mũgatuĩka mũtigakĩre hau mũgatuĩka ũguo. Rĩu Abu ya Mbarĩ ya Abu, Abu ya Mbarĩ ya Marigũ, Abu ya Mbarĩ ya Igi, Abu ya Mbarĩ ya Ngeca, Abu ya Mbarĩ ya Magana nĩo maiyũrĩte Kĩambu. Ũguo Kĩambu kwĩna Mbarĩ cigana? Nĩ andũ igana mahikanĩtie kuma Kĩambu Gatũndũ nginyagia haha. Koigua niĩ ndĩ mũmbũi wa Mbarĩ ya Abu na ndĩ mũmbũi wa Mbarĩ ya Abu nĩ mũthuri no nĩ mũtumia which is wrong, nĩ mũgiro. Rĩu gũtangĩtuĩka nginya Mbarĩ no korwo nĩkĩo gĩtũmi kĩa divorces ciĩkuo nyingĩ tondũ andũ a Mbarĩ ĩmwe gĩkuũ kiugaga matihikanagia. Tukĩrĩ na Kariuki wa Mbathi rĩ ũndũ ũcio ũraharũka mbugu ĩno rĩu ndĩrenda gũkũhe ndĩyũria atĩrĩrĩ ta rĩu ũguo waria kumĩra nĩguo tũroria ũhoro wa marua nĩ hĩndĩ ciana irarua na nĩ hĩndĩ andũ me kĩganda gwĩkinya mweri 18 ũguo makorwo makiumĩra. Ndĩyũria atĩrĩrĩ nĩ atumia igana na athuri kana hihi nĩ aciari aigana mangĩhota gũtũnga mwana na mbũri? Njenga mbũri ĩmwe nĩ ngiri ta 10 rĩu ndona 15 rĩu nĩ rorete 15 actually that range from 12 to 15 ngoima Njenga rĩ 12 to 15 nĩ andũ igana mangĩ afford ya gũtũnga mwana. Ũndũ ũcio ingĩrire ira twaria na Kariuki wa Mbathi ndĩyũria atĩrĩrĩ tondũ iria ciana ngiri na ngiri na nĩtwaria ũhoro wa ithemba nĩtwaria ũhoro wa gũtũnga mwana. Mũciari ũyũ wacangĩirwo mbeca nĩgetha atware mwana akarue rĩ mũciari ũyũ wangiginyanire mũno nĩgetha one mbeca icio atware mwana rĩ ũrĩa ũtekũhota gũthĩnja mbũri rĩ egwĩka atĩa? Na ndarĩ mbia. Ũcio nĩguo ũma akareherwo mwana wake na mwĩra ingĩra nyũmba. Hihi Ituĩka rĩrĩ twĩ narĩo nake gũcina ageithĩke mũno na nyamũ njoka na athuri acio ndĩmatĩĩte mageithĩke mũno kũrĩa marĩ tondũ nĩtũraikara thĩ tũkaria ũhoro wa Ituĩka rĩ twaya hihi gũkahũthahũthia amu mĩaka ĩyo ya tene mbũri ciarĩ nyingĩ. Mbũri nĩyo yarĩ medium of exchange. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mbũri nĩkĩo kũratuĩka mwana atũngwo na mbũri. Ũmũthĩ ũyũ nĩagũre mbũri 15,000 ndoĩ magongona ethere mũgongoni nduhi wanyita atĩ
ati aruge karuga hau andu matikire nyama thiri to ndikire tatha uguo turaria atiriri muciri utangihota ri no twari uhoro wa mbaki no twari uhoro wa igata no twari uhoro wa cumbi mutumia ucio ro mwana kinya mucie ikira mai makarai maigata oya muratina tihira mwana nigetha tutigakorwo twina andu aingi tutigite nja aingi matekota guthinja ngoi uguo no nyende kwaria hau ni na niu no woni wakwa kiumbe ati mwana ucio inuka aikondu no tu wa guthinja mburi ya kumwamukira etha igata etha mbaki yo ciuthagirwo either of these bakena inioro mundu etha igata kana mbaki ya inioro kejuge kana nigetha mundu agaithi wetha ciothe kana njohi ya muratina nona subeni huthikaga no ndenda tuhuthire indo cita ithatu ikira mai-ini koroga hau mwana ucio ka minjamijerie mai macio wina nongorio njega cia kuga ni woraga uru wothe agikorwo aranyitire ni woraga thahu wothe aikorwo enaguo tondu mbaki wa mikira mai-ini ni imwe ya nongorio niri nongorio cia gutheria nwanyita namo mai niko kigogona kiria kiguru muno gikuyu-ini so wewe no hoti no uthinje is the best kuringana na maithe maitu tutanagituika tondu kwi mundu wi mathare kwi mundu wi korogoco ya kwi mundu utari na mbeca na riu rikumwira ndageke undu nuri tondu ehota guthinja ri twamutiganja uguo ningiuga gacira karia mundu angigera gakurongoreria Ngai njega ona mai maika oe mai tu gwire Ngai ni ndiri kindu kingi ndakurathima mai maya matuike ma guthahura mwana wakwa Ngai uria wi matuine ne oe gutiro ndurikaga Ngai no karika ngomi Ngai uria wi matuine ne oe nikio turaria andu matige kurituhiria andu maundu njega tareke gwire ukira-ini ndurire mundu mwatiriri tondu wanjira kuringana mathahu maria wina mo ni uthiete handu ukahinyirwo mburi 26 imwe 26 26 ruru rugima twacitarire hau ngimuria urenda kunjira mathina maku we macio ni mabataire mburi 26 gukua ni ndingitikania no horo tocio ogathahu ngoima niguo tugie na ituika narua njega mburi ni muoyo of course na gutigituika ati ni ukuragirwo mburi 26 nigetha mathina maku mathire there is something wrong hena handu turora ona ngoima ici turari uhoro wacio na magongona matwaragio uhoro wamo rora tu no ngorio agongoni mundu akarongoreria ngoima ino no ikue maundu makiria yo mwe ni njoigona ni nyonete maithe maitu makinjokeria gutigituika thina waku njega ni ukuraga ruru rwa mburi ona mburi onacio ni nyamu no maria maturigiceirie na nyamu yo nayo ina muoyo na ina muoyo ni kayagira Ngai so no nginya turore atiriri ituika riri roka gwika atia tondu mundu ucio urahinyiria andu mburi 26 ri probably rahuthira meciria ma miaka ya 1870s tondu kwari mburi na ndigwicirio na hindi iyo miaka iyo kwi mundu umwe ngenyero mburi 26 atire ai ruru rugima mundu akwire muhinyire na tiga uguo aroka gwakwa ofisi ariona mathina o maria koguo na ruru tinateithia njokia haha riri rucini ruru taru mothe kwina mararanja kuria aramati na ni ndatumitwo ngeithi muno ni muthuri ugwitwo Kamau wa Kirige gucia ntuko nake ku waini tuko twi hamwe muno kiuria yakwa ni riu ciana ici kuroka guthie rucio iteri process yo mothe agirwo gukorwo hana atia okay riu literally ciana icio ni guikia ndorothi by the way no nyende ku recommend aramati tondu ni thiete nginya igongona tari gucio mothe niguo megukwa magikia ndorothi na kwina murata wakwa o twinake internship ndamwira ni internship wali ku academy ku academy ni reka internship no ni student kura Germany etagwo Kafuya yes
mwanake wake gucia raru kihiga ke gucia kiraruira ku na ntwaritie nake areka ma ekite theology na culture na arari India ni hede arokire, so he's comparing all these things na riu nini twina ke nigetha ndimuhere ukirira kia undu ile witu na ngengagia muno. He's a very good man. Meku ciana riu muthe ni guikia ndorothi na andu gukire ciana cimenyeke cioneke then nigetha ciana riu ciatigwo kuu tugeta riu ira cikia ndorothi turariririe mane mararaja riu mekuo ciana icoke riu iharirio ni athuri nigetha riu mathaa ma nduma riria kuhehete muno ciana icio inywe kahio uguo riu ni hindi itiri riraharirio magogona maria magiriire ni guthinja ni undu wa itiri na makiri na runyeru ingi muno tutingimariria haha no gukiri othenge ya ngwaro tondu mawakiri ni magekira na ngwaro ndiga process kega muno na no nyende kwira mundu mwana waruira gwa thuri special tasio danona ngimekura St Peters Gacharage kwina athuri kundu kuigera mararithia ciana na ni moi process uguo uria tungiuga ni atiriri itiri ni riharirie ni moi kira batarika ni moi hindi makihakwo kuyu ciana na maundu maingi mena nongorio njega no nyende kuga ni guthiete wega na ni guguthie wega. The good thing ni ati ni gukirongoragiria maundu maingi kuri muonaga tho guciara ciana igetha ithiitiri, so it's a very good process ya maundu macio. Ni ndeta muciari ni ati njagirwo ni gwika wa mbere wita muciari energy ciaku kana tuge hinya waku othe wago no go focus kana kurona mwana ucio uguo na mukagu ngo na mutumia ndogo no gukoma nake thiku icio kenda mundu agakomania na muka kada akomania na mundu wothe turugikukuga hinya ucio wothe we mwiri u focus na kiu kuhona wambe umenyerere mwana wothe uthiete kurua ni igongona amu mwana ucio ri ndari murwaru Ona kurua ti ndwari ti ndera muriraga ina murata wako nake ararithia kiu gitwo Kinyanjui brother ya Muigai murata wako muno nake niratwarire giake na hau St Peters uguo ri Kinyanjui okire rucine 10 cio tuku mwana atari handu mwana utarwarite mwana utaremetwo ni guthuguma mwana ateritwo atware thibitari aramwewe mwene aramutwarira thuri athi akagurare ni no nyita so ni igongona ugakirwo hinya wake wothe meciria make mothe mahoya mothe matumagirwo mwana witiri nigetha gikuo kiuga arue ahone na ome kuma tikumia tikuwa kuma atikiga kuma ni tombo mwana marekwirwo ni athuri uria kunyita irua riu jenga mahinda maria thakame yarengwo guo ni muruithania thakame yo ikihutia tiri ikoragwo yarahurite maithe maitu mwana wa kirathimo wa gutonga ambagiriria hau mwana wa kuguruka wa guthina ambagiriria hau matamba ngoma ile twitaga cia matamba ciambagiriria hau uguo mundu amenya hindi ya warua niguo location ni physical kaudu physical tweka no drop pin yes good no drop pin location gomire wezi amenya wewe aha riwera gomia tirire ukai riu single mothers aria mataguritwo aria mategurite aria mamire gwa thuri na magikua ciana ciene athuri nao maikaraga na ciana ciene kaigua muthuri ati niwe waruithia mwana ni athire gigoti-ini akiheo custody ya mwana ati riu niwe watwara mwana irua nyina wa mwana ucio atoi pin location yekagwa so physically where panahuja ni wentugaga whatever is true in physical it's true in spirit. That is a very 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 serious statement ala maguru gukua kirorona na maitho umenye hekiri utarona kihanikite bere in the spirit realm gitari kirahanika physical tareke mentalism nigetha kuingiria irua riri nigetha andu mamenye ni kiciana cia thigwika gwira atire Njenga wa Mbui kira ni nyonaga haha ri nikyo gikono moshari ngai hindi agagwita no riu ri ndari na Njenga wa Mbui no hindi ori ndigakongere na Njenga wa Mbui tukauga he uyu ni mwiri wa Njenga wa Mbui
tore ru muthuri ucio ndakwira mungai ucio wa ndongo andu matingiugeho mekuga o ni mwire wa mungai wa ndongo muthuri marata uratura witeithie ndariko ari okuo no aratuigua so ni undu wa kuona Njenga mwiri hindi ya Njenga ucio wi thiini wa mwiri uyu atuika mundu muru atuika muici no tukona na mwiri uyu hindi ya Njenga ararira Njenga ucio wi thiini tarona ni nguona maithori hindi ya Njenga arakena ni nguona smile uguo mwiri waku ri uranyonia Njenga twambe menye riu Njenga tiki mwiri giki to Njenga tukamuhura mbere no horo thire tucokie mwiri uyu tiri-ini uguo ri mwiri uyu ri ni ndoro ni tiri now idiri ukurira ri ndamenya ena kindu gitakenetie Njenga ire kuria watinda ate muthuri ndagora ngeithia muthuri gukugeithia guguo ri ni spirit sirageithania now look at it this way Njenga riu ri mundu ni athie kurua hetha kamena thakame rithikaga tu uguo ri mundu ona ati ni gikonde giathie kurengwo no hindi ukirarengwo hindi o thakame ya hutia tiri mauthi ma mwana ucio maithe makoragwo mategete matu makamukira mwana nikio tuga ndungiona kihigi kiguruka ni hinya no hindi ya kiarua gikio kirikia form 4 ya kunywa vangi ya kura ya kunywa njohi kionekaga nona kingigwa kihigi jigwa kigwa maita mugwanja muthenya tiguo riu warua ri acoka riu miti-ini gucuha nayo ri agwa ni kuneka na mbere yo kihi aturaga tengeraga guku guothe so what you are saying natiriri mwana ucio ni allocate nikio igwa mundu akiwa ni ndina miaka 25 na ndina indo kuna mundu wa 25 years ni mutongu gukira mundu wa miaka 40 tikwirutira tikuona ni maitha mao mamuheire macumo maitha mao mamuheire ugi ota ugi uyu Njenga ugi uyu riu kumerera ndaruire githie kiama-ini kigoci kindongoria utango imako mena mwigai wa Njoroge ugi uyu kiambiriria gutonya so aikorwo hako ni gwika kaundu tombo-ini ri na kurua ni gwika kaundu njira ya maitheri uguo andu matigakue irua tari kuoya mwana utware hau kliniki arue umucokie nyumba hena mutumia wa njiraga ati ni mwana athire kurua na ni uyu uramurora she was very bold na doi ndamugire innocent mwana muthikiririe uguo aciri uri Karanja mwana wako ari ndagire mundu ni ndamutwarire ona no ni ndiramurora koja ni ndiramuhiuhiria na tumutie statement musiaire wa katani ndio ndira hiuhiria bwana ndegwa ruo so many people can do that na ni mundu wa generation ino nini tajira tiriri yes riu mutumia tocio na angi aingi niguo gukire na ingi muno he muiritu director mwa witu haha aranjira we gutwarira thuri but she's a single mother ni ndita muthuri ri mwana uyu agithie kurua ni ngakimuhakaira niguo na ni gwitariria uria hau hathiaga aya single mothers mari hakiro ira no kana mwana uyu ari kwatia tondu ru gaka ni gacira twagirwo no ko tukirora tondu single mother nake ri ni mwana nyingi ni ari coka aume kiganda nyingi kwira kuri ona mburi ino na kwi no hoti niguo kwina ino hoti wako ona kuruta mburi iyo no ndoi makinya maria gukinya ana tukumeka atia ni ndireciria atiri Njenga na ngucokia kiuria kiu na njira njega muno kuma mwaka wa 2000 kwina thina wa uithe ciana iria citarĩ na maithe nĩ nyingĩ gũkĩra iria cina maithe ona rĩu rĩ gĩkũũ kiugaga atĩrĩrĩ kĩhĩ kĩrĩa kĩambagia ira rĩ ona kĩrĩ congo rĩ kĩ kĩa mwene rĩ kĩo kĩrĩambia ira munagatho ũcio ũrahosti ciana rĩ ena kĩhĩ gĩake hau kĩrarua rĩ nĩkĩo gĩkwamba kũhakwo ira wa mbere rĩu ira nĩ rĩorire nĩmatiũĩ ũhoro wa ira no nĩ kuga mũthuri nĩwe wera kĩ thiĩ ũrue na ũme
hena uithe wa mundu waruite wera kihi giake thiurue na ume mukandari hau na mutumia haria kando makinya ta matatu muthuri ucio haka kihi kiu ira kuma kuria guothe kumaga huho curaga mutharafa kuma irathiro nginya ithwiro kuma ruguru nginya itherero thiurue na ume tondu marua ni marume uyu wa single mother ndari na oithe ena ithe no ndari na oithe reke ndongoria ni kuri kugia ithe wanyu kana vava na ni kuri kugia oithe na njira ya ugongoni ubure mutumia ucio ri eno ria makomire nake magiciara mwana ucio ni ithe no ni ithe no ni mugongoni wa mwana ucio ikati mugongoni turigiagire mwana na kandekeherera mundurume wothe uciarite mwana na mundu wanja na ndathiite kwao kumenya mucie na ndathiite kwao kugurana hena thina tondu muhiriga ndururamuona eta ithe wa mwana ugurani niguo kindu kiria kiagoro muno mundurume angika tondu ucio niguo tumaga mundurume agie mwana jego githithe cio hiki mundu na ciana igire watuika ithe wa ciana icio kawe no hoti wa guciara kando no hoti gutire mundu ukamenya ciana icio ni cigaguciara tondu mundu aciaraga nigetha agaciarwo uguo single mother uyu ri agu no kumenya atiriri na ni hodiro iga nie na ni njokete riu kugera gacira kangi njenga tondu mundu akwa ni single oka gwako ofisi akajenda guthi kwa kuhoya kirathimo kamwira atiriri tondu wi single ri ni uri ndugu na mundu kona akira kamuria ringi ni ukoragwo ndugu na mundu twi ndugu na mundu miaka igana 3 ena mutumia yena mutumia ungi ndagikugure fair mundu ucio hau ni muteithanagia horo wa school fees mundu ucio ongo ni mundu rumeri murehe gwakwa ofisi nigukite 3 riu ndegete guthii kwira mundu ni akahoya kirathimo ora mundu she's 45 ndota yake ni arahikire roka ukura athi kwigura a very beautiful woman then kamuria you're so beautiful, I mean don't you have someone akajira uria twi ndugu nake ri ndenda ikare ruguru wa mai niki chini ya maji niki ngamwete ni muthuri wake ama nyonaga ni muthuri wake ama ndaguthaitha thiumurehe ni muthuri thiumurehe tondu ucio retekera gukoma nawe ucio retekera gutwikira muthuri wa ciana ucio wikaine nginya ne ciana ni okaga ku ucio gutirithagia tumathina no atwike itha wa ciana acie oithe option number 1 oithe nigetha twike mugongoni wa ciana na gutiri mundu ugithitie mundu mwe kuhikia atumia ona 70 itogarere cia toga njega boy cithia ikagura icokio ciothe ugathiuge ukagura ucio ukagura ore ta Suleiman na atumia 700 wenda kujariwa ati atumia cio 700 amaigite handu ni andu metanagio nake no tondu ina igweta ireto ona kaire tugathaka kugakane gakwa no ko hihio no riri wako ndakawona no gakari gakane gaciare Suleiman tondu ni agaciarwo so kiuria ni atiriri mundu tari na mundu uyu tari na mugongoni mwana uyu wathie itiri athie kurua blessings yake ri no acokire kwi brother ya mutumia uyu single mother mama nake mama uyu ri gutwikaga ekuheo giti kiu kiogongoni aruta ngoima ya guciara ciana na mburi nigetha thenge no gwaro icio cia matere marua ngoro cia hoguo ciikirwo ciana mehite mehitwa mehitanire wona mehitanira ri mama uyu ri atwike itha wa ciana ici na ngoima ino rutagwo ni mama tondu riri ciana ici mama uyu ciana mburi ri riria magakinya guciara baba wao ri makambarira na mama hethi no mokoretwo kuyo yakuga aiko mutire baba uciare brother yaku gikundi kiregaga ni mugiro mundu
uciara muru wa nyina no nginya uciare mundu wi iguru riaku aha nikio uciaraga mami no gaciara baba ugoka kwi brother aria mwi generation yemwe so uko wina ndwahikire kana mamu wanyu ndahikire ugiciara kana ka mbere ndugatue muru wa nyukwa abotue mamaguo uria mukuru tondu ucio niwe thoguo ugutire mwana utari uithe uria utanahika brother ya nyina atuike ithe na atuika ithe through magongona uria nake wikitie mutumia na kwina rume Boko Haram atimuri na miaka 26 in marriage 20 years in marriage na mundu ucio ndagura muka somani no aja mahikanetie miaka 24 na mundu ucio ndathi kumenya muci akimuria ndeto rwake riu hau niho ndeto ire tondu we ona Boko ndari atwara taigua miaka 20 na nie no njire athoni gira ye ciana icio riu tukinya hau tondu no amenya njega muthuri kwaga kugura muka thina uria munene akoragwo areheire ciana ici na gikuyu kiugaga atumia ari oge magitire matumbe mao hindi iria mukwa gutwara njohi ya murati no gurani-ini hindi ya mukwa kurora maundu maria megemere no gurani na nunguri ciothe ciogurani maundu macio mothe no magacokerera ciana indo cia ciana icio itikanyita moko indo ciao itikanyita moko ni hinya muno tondu hena irathimo mugwanja ciagite na andu ana matirite mwirega ndurite nyina na ithe wa mwiritu ndarite mama ndarite mugendi ndarite andu aya na matari mararia kirathimo ni kiri mitwari channels ugikirathimo atia ciana icio itikagurana ciana icio itikagurwo miruru igatonya kutoria rorirwo so uhikite miaka 24 na nduri wagurwo menya muthukitie kihiko ciana ngera mutumia atiriri na njira gatumia ugo na mohige mutumia we umenye gitira ruciaro rwaku ndakurora uguo nyone kijega gikukiwaga mutumia ni matumbi akoragwo namo na ni mathiraga mundurume aheirwo mbegu na agathi nacio mbirira-ini uguo we mutumia wina ciana ithatu inya ciana icio ingikua ni undu wa thahu wa muthuri waku na muthuri waku kwa kurumirira magongona ma Ugikuyu we niwe ugakorwo utari mwana muthuri waku egwetha kairetu ka miaka 20 hau kambe na aciare na ni agaciarwo so tumia mwarahuke mutucokerie ruthiomi murire ciana Gikuyu na mwarahuke murore athuri aya matindekei mugurwo maundu marorwo magongona marorwo tondu ripple effect yako wa gwika magongona no ikumukora kiuria ni atiri niri hau ni hotu no njenga ngwire ane ho guka nigetha uke karaini ka urenda guka ngai etagwo kiriganiki eragwo ndari githethwa na ndari ki ndari gitina tuhana akirira tukoiga atiriri ndukaiye kuya ti kwega no riri tutimenyaga waiya uria ugathie no tukaiye nawe bengi taro ndegwire marire 94 million oire toya nawe ri ni huro rithathi we oture niguo twabangite nawe jenga tumia nimeranaga tuthi tukarute mahu na ndiragire ihu ani ona ndiragite waruteire ku keana example na tikuga ni kuo Githurai klinikio ni njaga uyu warutire ihu ri agatwara uria ungi akarute ihu uyu waruta ihu ri akaruta mahu mau nena ciana no aragia ciana aruta ihu riria rioka na njira njuru no riria rioka wega nda gucianda riria vanga agatwara murata we akarute riu uyu atwara akarute na ni kliniki imwe ni madagitari ma fakio mamwe ucio agatura atari mwana tugakiwa nawe ngai wikiriga ndumenyekaga uria utarie tondu waimo uyu niki wahe uyu riu andu mokaga atiriri magongona mayari no ndigwiciria nemo tondu riri 1 2 3 ngamwira ihi kiugo ni ati ndukaiye no ona ndoragwo muthi njega waga guthikiriria ona we hindi roka ni ugeka atia uguo andu ni makorwo migiro-ini no thagu ucio ndurambiriria kuruta wira mundu eke magongona akwira aca ndigwiciria riria akanyitwo uguo kumbaco ni ngomi citu okaga gikayaga
ndenda tuikirie na geithio muno ni Cuba no akuria gwitu na muthenya wa rucio ni twakorwo na seminar haria Valen School Rukovi kuma thaa 7 ni tondu after that rucio ni aciari magia na seminar Valence no iri Valence na thuria sub county ko nikuo twakorwo na seminar rucio kuma thaa 7 kumanagia na hau mweri 17 nacio ciana cikeingire kiganda. Very nice. Kagerire muthuri wetwo Kimathi muno. Ni angenirie. Kimathi. Chairman wa sub county ya Kabete. So ya kiama ya Kabete, asante sana. Mutongoretio ni muthuri wetwo Cuba na chairman Kamau Kimani. Muthenya wa rucio ni magakorwo ati Ngai wekiriga. Ndarigithethwa. Ndarigitina. Edire Jakubu. Kemena esawo uguo. Tuikirie tucoke kaida atari kunene. Next on Shambala Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face. Say it to my face. But you know I don't have any land to sell. Think outside the box. What are you doing here? Or a boy even. You know consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. You will die alone. The church is broke. I'm not. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Nova Pioneer nĩ thukuru heanaga mathomo maikiro cia iguru na mena mathukuru mwena wa Kiambu, Eldoret na Athi River. Maheanaga mathomo rungu rwa mutaratara wa githomo wa 844 na CBC na ikiro cia gĩbũrũri na nĩ mekũrugũria mutaratara wa githomo wa Cambridge mwaka-inĩ tũrorete wa 2024. Nĩ mathomithagio njĩra cia gwetha kĩhonia kĩa mathĩna na oho makaharĩrio harĩ ũthundũri na ũtongoria. Twarĩrie kana ũcerere website itũ ũmũthĩ wandĩkithie mwana waku. Kwa majina naitwa Hamros Yator Chemtich. Ni mzaliwa Baringo. Nawoka hapa Sheplot. Nimeanza hapa kitambo kama 2010. Na hiyo kwanza diving tulianza kama tukitafuta maisha. Tafuta siku ya siku. Sababu lazima tutafute joto ya chakula. Tuko tunakataza na kitu mbele. Hiyo hakuna haja wewe mruke mna riski. Hapa ni kwetu tunaona ni mawe katikati ya rock. Alafu kuna maji mbali. Unaambiwa usiruke, lakini sisi tulikuwa tuna class na nasema sababu tunakulia hapa. So tunatafuta hapa risiki ndio watoto wa kule. Hawa jamaa wako na kila mtu ana familia. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina naitwa Lele Katab David Loiputo kutoka Samburu. Kazi nimeajiriwa kwa kampuni. Nilipopigiwa simu nisikia nguvu imeisha, kapata wasiwasi. Shabiki.com nilijulia kwa Radio Citizen TV. Hapo nikaanza tu kucheza mpaka sasa nikakuja kuangukia bahati yangu. Hizi pesa nitatumia kuanzisha biashara. Nawaambia Wakenya wote washiriki Shabiki sababu ni ya kweli, wajaribu bahati yao na watafanikiwa kama mimi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ, nyitanĩra na Honorable Jeremiah Kioni mena Honorable Kabinga wa Cira makiunanĩra Njũng'wa na Michael Njenga mena Nderitu Waihũra thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ. Kiumia tarĩki 12 wa 11 mwaka ũyũ thaa 1:30 cia ũtukũ.
Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ ciũria ndarwa nĩ nyingĩ mũno ndenda twarithie ũrĩa tũngĩhota mwĩ thayũ rũcinĩ ndĩna kĩũria gwĩ kamũtĩ gakũrĩte kwa my sister no erirwo nĩ mũgumo agĩkamunya na karakũra rĩngĩ araugire no egũkamunya rĩngĩ yo ndĩne makũhĩa mwenda kamunya mũgumo ũcio ndakagerie nĩ hene mĩgumo ĩracokio nĩ Ngai nĩtũronire nginya gĩkũra igũrũ wa kanitha nĩ ũndũ wa ituĩka rĩrĩ tũrari ũhoro warĩo nĩtũrarora marĩa matũrigicĩirie na tũkona biũ ena saini ya atĩ ituĩka rĩrĩ nĩrĩroka mĩgumo nĩrekũria na tũgacoka tũkona kũrĩ ona ta mũtumia ũgwĩtwo Njoki wa Mũhũhũ ũyũ ũtongoragia kũrĩa Zebra Production mũrataga kwa mũno Njoki wa Mũhũhũ nĩ arĩ mũgumo na nĩ atwĩtĩte na mũthuri ũgwĩtwo Kamitha tũthiĩ tũga preserve mũgumo ũcio so meciria marĩa magũrĩte handũ he mũgumo na arĩa mena mĩgumo aingĩ matirenda kũmĩtema na ingĩ rĩu nĩ maramĩ preserve na ĩngĩ ĩkemeria ũguo ona kamũgumo gakũragwo gwaku ndũgakamunye tondũ rũciũ tũrabatara gũcokia kĩgongona gĩkĩ tũrehe ituĩka kĩgongona kĩa mwĩkũ kĩhande o mũndũ agĩe kĩgongona kĩa nyũmba na mĩgumo ĩyo nĩyo tũrĩthiaga kũhoera na kũrutĩra magongona ma Ngai tuthiĩte na mbere hai Jenga mama yangu alikuwa ameoleka then wakachana na my dad then dad akaoa bibi mwingine na akimuracĩria no ndaracĩirie mami na niwe wa mbere twamwĩra aracĩrie mami araugire ndarĩ na bata na ithuĩ tũtwarĩre mama witũ indo very nice kĩũrio kĩega na kiumĩte he mũciari we mwene akauga ndekwenda mũtumia na ndekwenda ciana ũndũ ũrĩa ingĩthaitha andũ acio kana he kĩndũ kĩarehetwo kana hatirĩ kĩndũ kĩarehetwo nĩ ũndũ wa marĩtwa ma ciana icio na gũkorwo mũthuri ũcio nĩ arĩ mũciare matige kwarĩria ithe peke yake mete mũhĩrĩga nĩgetha mũhĩrĩga guo mwene warie tondũ rĩmwe mwene aragia out of marakara kana mwana agakora mũciari na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire mũciari akarĩa na marakara no nginya athuri maikare thĩ matue matue Njenga reke nyongerere kaũndũ kanini hau wĩna mwana wa mũndũ ũtuĩte ithe wĩna mbũri wĩna mĩgũnda wĩna kĩndũ kĩene angĩkorwo nĩ waciarĩte na mũndũ ciana na ũgatua kwao wĩna indo ciao ũguo rĩ no nginya gũtũma athuri matũmagwo makerwo thiĩi ta rĩu ũngorwo nĩ ta we ũratũma mũthuri ugatuma mũthuri ngakuga Njenga mũirĩtu rĩu ũragũtũma kana nyina wa mũirĩtu kana ithe wa mũirĩtu akwa Njenga thiwĩre andũ ang'ania rĩ mũirĩtu wakwa rĩ nĩaronire mũthuri na nenda kũhika mũtithiaga kũheana rũgano rũraihu atĩ ũkaitũra gĩothonia ngakĩ mũirĩtu aroragia kana kwĩna kĩũria nĩgetha makiuge atĩrĩ ona to nĩ athire rĩ nĩakuire rĩtwa rĩa baba na agĩkua rĩtwa rĩa maitũ na no nginya tũrĩ Njengoima nginya twaranĩrie mũthuri ndũkwenda ciana ndikwenda ciana gĩũke nĩkĩo twaharaga ihu otherwise tutingĩkĩharaga ihu korwo tutingĩharaga ihu korwo mahu matirĩ na thĩna no ihu rĩothe nĩrĩaharagwo nĩgetha magongona marĩa magĩrĩirwo gwĩkwo mekwo ũguo mũndũ wothe ũciarĩte na mũndũ ndagatinde akiuga atĩ gũtirĩ ũthoni na nĩ aumire kĩhiko-inĩ nena marĩtwa ma mũndũ ma aciari ake na kũrĩa no nginya kuge na gĩikaro rĩu ũcio wate mwana gũte mũtumia nĩ gũte ciana but nĩ wega nĩ aria ma meke na ihenya macoke kwa mama maciarwo na mbũri mamu wao thina mbere na mũtũrĩ koguo maciarwo na mbũri gũkũ kwa nyina na angĩkorwo mena marĩtwa ma kũrĩa rĩ nĩmo mau tugaga no nginya tuongerere rĩtwa igũrũ tutingĩcenjia rĩtwa no nginya tuongerere rĩtwa igũrũ descriptive tarĩu Njenga arĩ mũthomi wa kana reke tuge how do you call journalist na Gĩkũyũ mumemerekia nona actio ya kumemerekia rĩ rĩu no yongererwo wahikia mũndũ wĩna kana ũgĩciarwo kana kauga kongererwo rĩtwa rĩu ogo wĩ mũrĩmi ago wĩ mũirũ nĩ Njenga wĩ mũirũ kana kauga getwo mũirũ rĩu kaigua getagwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwatũheire marĩtwa ma Mwangi na Wanjirũ cio nĩ mami na baba mũtumia nĩ athiĩ namo kana mũirĩtu nĩ aciara ciana athiĩ na mami na baba nĩ ũndũ okorwo ena Wanjirũ na Mwangi no nginya mathiĩ mongerere rĩtwa igũrũ rĩa Wanjirũ na igũrũ wa Mwangi nĩgetha Wanjirũ na Mwangi rĩ matigaciaragwo kũndũ matagũranire nĩ mũgiro we waciarĩrwo mami na baba mwatigana
ritoro rya kurite kuno guturecia go ni muhirigo ucio na twaguranire to mutiahiriganire riu ka mistake au negekagwo muno andu mongerere maritwa iguru wa ritwa tutigwicenjia maritwa hau niho mugiro ri tutigwicenjia maritwa no ningi nitukuongerera ritwa ringi iguru nigetha riria mwana uyu wetwo Mwangi na gutire Mwangi eciaragwo kuu ni mathikanitie magitigana na gutire uthoni Mwangi uyu niwe ugutura riria agakua akoiga ugiciara mwana ciana ciake cikimuciara akoiga njitagwo Mwangi kana Muturi no kana kama ita mwana ucio Muturi Mwangi u akue athie na ritwa riu ritwa riu riokarire eni ndigitore ciara gukuru na mutiari uthoni well done sister wakwa uria mukuru ageire ciana cia airetu igiri atari muhiku agicoka akihika kwe muthuri wa kwithitie muka akigia airetu eri na kahe kamwe ni acokire akiruta mburi ya miruru na ya kugura ritwa tondu atuire muiretu wake mukuru ritwa ria maito kugwa kigura ritwa riu so kauga atiriri muiretu wake nake ni ageire kahe ekwagukawe kuri ikaraga riu uyu aciarite mbere so aroria kiuria giakwa ni giki muiritu uyu wake ri na kahe gake ri ni nyumba iriku kuria maumite kana kuria nyina ahikite riu of course mutumia ri athiaga na ciana mutumia ndari atiga ciana ciake mutumia kuria hika kunikuo ciana iri na gutire magongona mangituma tutigithukanie mwana na mutumia kora nimogaga atiriri ati ritwa riako ritikana umagario tariu jegari kegituma tuge ugo niriri na igwa riu ciana ciana aciarire mucii utete miruru ni ekete atia ni acokete akoima kuu akagurwo agathi kundu kungi ni undu wa kugurwo agathi kundu kungi ri athiana ciana ciake ugongoni wa ciana icio ri wina guku riu ari ona ugithio kole mundu wina ciana ithatu inya agatiga igiri cikarerwo ni cucu tondu gukinyaga hau kaigwa ni ndi wa cucu tamurata wakwa wa Naivasha tumwita Mwangi wa cucu ni uria retwo ndicuwe gututhinjira kaburi agithike muno Naivasha riu ri cucu mwana gaciarwo agatigirwo cucu akarera mwana kana ciana igiri muiretu nake agathie akona muthuri akahika ciana cia ng'ima ndangitiga ciana ici guku gwa cucu no nginya athie nacio kuria hika tondu ciana cia mutumia ni imwe tondu gutire ciana cingikagirwo magongona gwa cucu na igigekirwo magongona kwa muthuri ucio uguo ingiuga ciana icio ni cia guku riu mutumia ucio ahikite koguo riu kahe gaka kanimwo muthuri uyu eni uyu wagura nyina okay gatigetigwo na kuria tondu ciana itingitua mundu tofauti haya uyu akauga hi guys my mom and dad walipumzika but my sister yangu bwana yake anataka kuleta mahari but bwana yake alisema ati awezi leta tondu sister my mom dali mogure nauliza sisi kama watoto wa mom tunaweza nunua mom please niambieni yes wasijaribu kuchukua kwanza mwenye muuliza swali please tafadhali organizeni nyinyi wote wawili mpange safari mudhieko kwa mami mwabe mugure mami kama mama na dad walipumzika sijui kama walipumzika kama wameachana juu kama wameachana mathi kohera mamua okay kirathimo no ako fafa ne akuire mami ne akuire na mistake icio nicireke muno na aciari amwe kumutige gwika uguo inyue muthuri agakua mutumia agakua athuri na atumia makambĩrĩria kũiguĩra ciana ici itha magoka atĩ kũhoya kĩrathimo na nĩ maraciara ithe ciana nĩ ciũke cihũthĩrie value mbũri ĩmwe mĩtara-ina 50 kana 100 no gũtigakorwo mwana ithe nĩ akuire nyina nĩ akuire na inyuĩ thuri mũraikara thĩ mũkauga atĩ tondũ rĩu ndũkĩrĩ na mũthuri nĩ mbĩrĩra-inĩ agĩciarire eho so mũthuri okĩte straight so hawa alipumzika mam ajabaiwa moyane marurungane
magure nyina magure mami wao first nigetha sister yake agoka. Haya ciogura dine nyingi muno guku njitagwo Sara Nyambura kuma na Nyukie airitu akwa ni marenda kuhika na ithe ndari athie gwitu no ni tutiganite ngwanjia ku ane gutua matua ature ni muhiku kati muhiku ni kura ni maikaraga tajagatha ndero waini ndare nyamaini ni mwatiganire ciana ni rwete kuhika akoni mwatiganire ri muthuru nenda gukugura ni ugite ne gukugura na akoni ugite nde gukugura ri ndugitue matua ndukimurie tene. Number 2 umenya muthuru akukugwa nde gukugura na ndigano yo ni kuga ndagaciarwo ni ciana mutige kuhe athuri ciana mataguranite ndagaciarwo ni ciana icio kiu ni kio gikuyu uguo ri muthuri oke mucie ambie kumenya mucie ambie process yo gurani mwate na arika na ile ingi nigetha wendie muiretu arega ri ndugicokie ciana mucie uguo mundu uri no ni baba wa ni na kirathimo kiao kiriku tugire kirathimo kina mitwari mundu ucio arite mwana njega na ndagurite nyina atire kirathimo na kio kia mwana ucio ngigwithika hau toni ni joy fiu kirathimo kia mundu rume nigetha hote kurathima ciana kiumaga hari andu ana muhiriga wa nyina wa ciana ithe na nyina wa ciana mama we wa mutumia na mugendi wa ithe wa mutumia andu aciana matarite muthuri undu ri ciana ngirathima nduri kurathima to mundu athima gutone akoba na muka no we nikio kitugaga atiriri ona kirathimo gikiumanaga na hau ndu wari njega ona gutire mundu rume ungehota ku prove mwanane wake mama ni rona maitho Tariwe ithe tiago to harine kaundu kanini riu ri maitho no kamakire mamwe asa no gaturirurira tutithie no mane atiriri andu mahananaga so ku ni kuga atiriri we muthuri uyu ugaga ciana ni ciaku tene wa ciari wamenye uyu na kine ciaku you can't know ciana ni cia mutumia we uheto uigiririki wa kuhe ciana oithe na nigetha uhe ciana icio oithe utuike mugongoni wacio madakwira ma muhiriga wa mutumia waku utarite nyina na ithe wa mutumia waku matarite mugendi wa ithe atarumite kindu na mama atarite kindu nduri na kirathimo gia ciana icio tondu riri weight ya kirathimo gia ciana ithia kwi nyina wa ciana weight ya ugongoni wa ciana ugwaga mwena wa muthuri ona hau yesi rathire kuhairwa au mama niguo mama akiro no agwithoira mukonyo niguo muiho ndaimagwo karunini so turaiga atiriri weri waikia mutumia ri ati waciara na mundu ciana igiri wa mute wathi Mombatha kana wathi Eldoret atiri we ma utari wathi kugura mutumia waku ati ciana ciaku cingire ngari thabari ciuke cigakuhe kirathimo kiriku kianaku ona tizia ku in the first place ona ndo wagura nginya nyina igo ona ndo kana mbegu icio ciari ciaku kana nyina ni mahu akuigireire hau so we handu horu muno muthuri we ugaga ciana ni ciaku na ndugurita mutumia taru DNA igiko ko ni njega ndu magigitemaga ona no ko ni njuraga no nikio tutathuria kia maso tingitikira DNA cieko kutuika tiri de compulsory DNA ru ni gwatuika cieko kuma Murang'a uthie nginya gakina Kavete cingikwo andu igana rimwe tu kuhingwo tondu mundurume ndahetwo wigiririki wa kumenya mbegu kuria yumire ahetwo wigiririki wa kuigwa na ndaciarirwo baba ni uguo acokeri warore tomato arore tuitho onera ne mamutumia ucio ri ndakeheniri gakiuma geka mucaina ri no akiuria no as long as ni mwana wa ciarwo etwo thoguo na etwo nyukwa kana ciarwo kwa mutumia nduri na wigiririki wa kuria na kwenda kumenya mbego ni yaku kati yaku wina wigiririki wa kuhe mwana ucio oithe period so ugithi wa mutumia na ciana ithatu uthi umugure utware indo andu aya na marie mitwari ya irathimo ni yahinguka turia ndirize hingukaga mama ne aria ni kwahinguka uiwa no watwarwo ugendi no watwarwo haya mirongo ni mitware njohi ya muratina haya mwate na harika mami ni aneo maha make kavuti nguo ya mutumia itagiria mai manita nukurethe ngeigire hakure na ndurume na igirite ri hakure tuindo twa mugambo ni tuoka na finally muhiriga ni waikarathe waria indo na waguraria muhiriga wanarikia hau muthuri uyu
we niwe ukurathima ciana icio ona kana wahikia mũndũ na ciana ithatu na ndwakomete nake agĩcira ciana icio ithatu wĩigĩrĩrĩki wĩ harĩ we gũtirĩ hĩndĩ ciana icio ithatu cigathiĩ gwetha ithe ũrĩa wakomete na nyina magaciara atĩke magongona gũtirĩ. So at the end of the day ona mũndũrũme ũtahotaga gũciara na njĩra ya ũrĩrĩ nĩ agĩaga ciara na njĩra ĩyo torĩa mũtumia nake angĩka adoption ya mwana ũcio aciarwo na mbũri aharũke na mũtumia ũcio agaciarwo nĩ ciana icio. Tũkũingĩra ũhoro ũcio wa adoption very soon. Nĩtũkwarĩria ũhoro ũcio wa adoption. Yes. Tũkwarĩria ketwambe tũingĩre haha tondũ ndĩna ciũria nyingĩ mũno he andũ tũraragia nao ũtukũ wa iyo ũguo tuthiaga tukagĩa na irĩra citũ na tũraria mũno ũhoro wa adoption na tũrarora makinya marĩa makinyagwo na ũrĩa ciana icio icokaga gwĩka no menye kĩrĩa ciana icio ona no adopt mwana oke akũrage na arĩa othe maratũheire story ciao gũtirarĩ na positive story tondũ matiĩkaga magongona hatirarĩ na story imwe positive ona ĩrĩkũ ĩkwaga tondũ rĩrĩ adoption process ya mũgĩkũyũ ĩkĩrĩ ho nĩ wathiĩ goti-inĩ nĩ wa file ya ngathĩ weka atĩa nĩ warehe mwana nĩ wamuonia indo nĩ wamwĩka atĩa mwana ũyũ nĩ ũramenya nĩ ngomi kwĩ ngomi ciao mwana ũyũ no ũkorwo aciarĩtwo nĩ mũmbaruya kana aciarĩtwo nĩ mũnjaruo mwana ũyũ no ũkorwo nĩ aumagwo thutha tondũ mbegũ ya mwana mbegũ ĩrĩa yumaga ĩgathiĩ ĩgathondeka mwana ndĩtigaga mwana ũcio na wambe ũmenye angorwo nĩ mwana wakora children's home mwana ũcio nĩ ũramba kuonio ambĩte kuonio thĩna nĩ mathagu matwaraga ciana children's home tigĩkeno tondũ rĩngĩ nyina nĩ akuone mũkingo ĩrĩa nĩ akuone mũkingo nĩ akuone cancer abo yũrie mwana ũcio wakora hau free kana gakege kau waneo nĩ mũndũ kana koiro gatwarwo kĩara-inĩ kana karogotwo thibitarĩ-inĩ ta gũkũ mamarũcĩre mathiaga magateo rĩ kana kau ũroya no nginya wĩke magongona marĩa megũtũma kaharũke thĩinĩ wa ngomi cianyu na Ngai no nĩ aigana moĩ magongona macio tũkũrikĩra hau kĩu no nginya gĩatwarĩrĩrie tũgĩe na tabarĩra njega ya gũciara ciana na mbũri ũrĩa gũthiaga no ndenda tũingĩre ũhoro wa mĩgambo na irumi tondũ nĩ ndona ciũrĩtio haha ũyũ akoria atĩrĩrĩ mwĩthayũ kĩmũrĩ baba mũnini ũrĩa wanderire no andigĩre kĩrumi baba mũnyinyi ũrĩa wanderire no andigĩre kĩrumi no atige kĩrumi gũtirĩ handũ kĩrumi gĩtangiuma nĩ kũrĩ nginya kĩa njĩra-inĩ ĩni kĩrota kũigana tarĩu waigua andũ makiuga tarĩu mawĩra ta ma kĩrabu wĩra ta wa makanga ũngĩakorwo wĩ kĩabu mũno rĩ no wage gũgagũteithia kana wa matatũ tondũ nĩ ũgũtunya mũndũ kĩndũ nĩ ũkwĩra mũndũ nĩ ciringi 30 aingĩrwo kamũra nĩ 50 andũ nĩ matigagĩra makanga macio rumi mũno thiĩ nacio ndũgeteithia ndũkĩrĩe tunekana ũgeteithia nĩ ngũkũiga hana makanga akorio mbona hujaniweka mahali uliniambia kaugawe mama nyamaza tunaenda naona ule gũcokia so handũ ũra interact na andũ aingĩ rĩ no igwatĩre kĩrumi kana kĩrathimo ũguo no ndĩmũcokire ndĩmwĩre na ithe mũnyinyi nĩ ithe no agũtigĩre kĩrumi yes. Inooro TV hi Jenga my dad arakuire last month na hena mũthenya augĩte akua gwake gũtikana nyuo njohi na gwitũ tũrĩ anake atano na othe nĩ anyui a njohi na nginya ũmũthĩ ũyũ no tũranyua wega biũ nĩ atĩa na kwanja nyandĩkĩire in capital letters mũthuri ũcio rĩ nĩ athuri arĩa tugaga matakĩhotaga kũragũra tondũ kĩrĩa kĩratũma manyue njohi rĩ tondũ mũthuri ũcio ndĩna makũngĩrorwo na korĩ mũndũ tũngĩhũrĩra thimũ haha mũthuri ũcio ndagũrĩte mũka na ĩkorwo nĩ agũrĩte mũka kwĩna ndigĩrĩri nyingĩ mũno na nĩ ũndũ wa kũrega njohi maithe maitũ matũmaga ciana ciake cimenywe maithe maitũ tathikĩrĩria yanyu mũciragia njohi ya mũratina ĩnyuagwo nĩ mwago njohi ya mũratina nĩ nongorio njohi ya mũratina nĩ ndathimi ti njohi ũguo ta whisky ti njohi ũguo ya kũnyua gwĩthugumĩra hau no njohi ya mũratina nĩ nongorio yũkaga ĩta ndathimi ĩtũnyitithanagia ithuĩ na maithe maitũ marĩa marĩ kuo mbere nĩkĩo tũkuoya rũhĩa tũite thĩ maita matatũ tuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa twacira haha twamoha ũguo Ngai mbere maithe maitũ marĩa ira na ithuĩ tũraria
ni kwarehwo mburi igana rimwe ni kwarehwo mburi 30 uguo toita njohi uguo tukirie ngomi nigetha tugikahenia ciana tugikaria maheni ithu tukorwo turi a mbere guthie riu andu nimakihonokire njega angi magithikanitha angi ni witikio wao mundu na mwana wake ni anyua njohi handu yurie niki kiratuma mwana ucio anyue njohi ri ateuga gutikana nyuo njohi kiu ni kirumi negative kukwanja kuga gutuika gutikana nyuo njohi ni kututhia nayo nitugeka magongona tondu ni ndakinya murango ni nyamba gukiria mundu ucio na ngera maithe maitu ni muwi ni ndoka kuhonokia ciana muthuri ni atigite uga njohi ndigoke guku na gitio kinene muthuri ndaruga haha gwaku ngeti-ini to ni njui ni uranjigua na ciana ici ni ciaku na inyue maithe ene magongona mwikuria muri mugitire ndikae kuona uru tondu njohi no ikonoki na mundu ro nyua njohi muno kana ndo makoragwo rehab magongona mao twikaga na njohi wite mama wite u kukwanja kwa twika njohi ndikana nyuo ugura ni uroro kana njohi ni atwarirwo ogori atwarirwo ati ari muhonoki ne wite njohi ndikanyuo waka ugikagarara watho wa maithe gikuo kiuga ndukana ciarwo ni ciana nuona kuo cio rauga manyua njohi muthuri ucio wogire ndukutikana nyuo njohi ciana iria ciguciarwo cietwo muthuri ucio ona nyingi citituraga muno tondu waruga mambere ya icembe ya muhiriga niko igwa mundu akiwa gwitu ri mundu etwo ri nani ni njohi nakuo kwaga mutumia ndeguciara ni njohi so tugakiorana atiriri aiko ndungu wakwa ri ni njohi ndungu wa my brother ri ni njohi ndungu wa my sister ri ni njohi ndungu wa sister ni njohi nona ndungu ino ni andu ari utaya aria maugaga gutikanoke njohi guku twahonokire tutigobatara njohi ya muratina tutigobatara maundu maingi ona mundu ni oke uria hana etungiuraga ritwa riri ndungihota kuriuraga tutambite kurora kihoto kiario kana thahu oimire ku thahu ritwa riri oimire ku oimire ugurani tucoke hau he ritwa riu niko ndakwa tugucoka riu hau ndungu icio ciothe cikario thi na kuo kuria agiritie njohi etwarwo ne nyuo riu na twire maithe riu ni twakunda tondu maithe maitu matietagia njohi kana gututuika ni tukunywa njohi tondu aria membirira mena kanua ga kuria acio mathire okiri-ini marauga magia kihoto mbere ya Ngai tondu maciarite ciana riko baba he kanyamo baba ngiarire ri okiri-ini riu ena miaka 12 kuma thi okiri-ini baba baba witu kanyamo kau angiarire ni njagwo ni kuria uguo ri baba witu no ngirareherwo indo ni sister yakwa na aria angi magwo ni kurehe indo mangega gwika uguo baba witu ucio wi okiri-ini ri tikanwe nako ga kuria no kanua gake riu ni nie no ni arugamagia kihoto mbere ya Ngai koiga baba Mwangi akiikia maitu itu Wanjiru na githike muno mena cucu ni njui ni manjinduragira ciana ici maciarire haha ni ona mami ihinda riake riria rigakinya na ithu agatigira tondu no twende muno gwitu tugathika maitu ndakana tuthike ringi so tutingienda tugire tukue na uria tuonete riua wanyita ndu makue uria monete riua riu kungithie uguo ni ngarigia na no hoye Ngai muno ndigethangania na ndigethahie ngue mbere tondu mwene gikuo ni Ngai otho tutimwathaga no ningi ntuhoya gutura so literally speaking ni kuga atiriri riria mami na baba magakorwo me okiri-ini ni ithuĩ tugakorwo twita ciana kungikahitio ni makarugamia kihoto mbere ya Ngai mere Ngai riu ciana icio ciahitirio kana gwathio ukaingira ndwari kana ukaingira kiria kingi so hau ni handu magwo ni kunyita ati hiria twiga ngomi turauga spirit kana turauga ngoma o iria tugaga mundu ucio ni umuoneke ni ngoma riu twakiuga ni yathie igathi kuria Ngai ikaraga ikiroraga ciana ciayo nio metagwo araika areri nio maturoraga irathimo ciothe ciuma macumo-ini mao na irumini ingi ciothe ciumaga ku hau haya uyu ungi akauga Michael Murega njitagwo Wambui na ndi muhiku ndageire kana gagikua no hena thina inlo arerire ciana ciake citikana tweithe na muoyo hena thina hihi tondu nie haria nginyite diretigira nginya kugia ihu ringi acio na ciari no ntura na riu ri kuna ciari anga very bitter amaga
marathie thukitie uru muno ni muno tau turagia na kamitha hindi ngiri I was on a phone call na kamitha for a long time na ni ndanarira maithori kinya mundu gwitwo Jenga tawiyurie magogona maria mothe andu mokaga gwika mburi iria irathinjwo mwikuyu in a deep problem o muthenya ni kurira turarira lesbianism gayism andu mathikire ciana no imaundu ma mothe maretwo niki na nikio kamitha arari horo wa promulgation akauga atiriri andu othe matungane tuike igongona rimwe tu twire ngomire winyue ngomire twine inyue murugamagia cira riu ona inyue mutirehaga rent kuria muri ona inyue mutigeragira mathina maria turagerera umuthe mutiethaga gia kuria mwiku kwa Ngai na tori murugamagia kihoto inyue itondu riri ngomire uga atiriri mutikana rime Jenga ni migunda igane itigagwo uguo Muranga itari yarimwo tondu mundu mwene ugire kugutikana rimwe ne ngania riu itura kuu we Tamarare iriagwo uguo ni nyamu rugo magongona makuya mugambo magwika ati maingi turera tu aciari tigai kurituhiria ciana we urauga ndugaciarwo niki mundu tocio ego nugutumirwo athuri uga ndugaciarwo niki heana gitumi we ugikua kwa uthiete tiga utindo gitigira ciana migiro atega mutikanendie akamugunda nduka tiga gutiga we ihinda yaku ria kuari tiga gutiga migambo yo ni ukagegeka ciana uru mami na baba tathikiriria tigai gutiga migambo ta imagine ucio rauga ndagaciarwo o agiciarwo mwana ucio ni onja ciana iria nyingi cikoragwo na autism ni ihurigeke na ni magongona mekagwo gutire horo wa mahoya magongona mekagwo nigetha turungurerie Ngai tuthece ngoimeo tutamburukirie Ngai moko tugerire gacira karia onire maithe maitu tondu uria mweka ni irabatara ikomere ndara riu ucio ri ingimwira maikare thi methe muthuri ucio auge ni gikirato mandagaciarwo ango ni kuhitirio ahiteirio guikare thi kwario gikuo kiuga gutiri undu kirite miario gutiri undu wanakira miario Jenga ona timburi twendaga ni nongorio cia miario gutiri undu kiraga miario na guikare othe kwario muthuri ucio horo he ngoro atige gwika uguo aciari tigai gutire mukiruma ciana ni murumire ciana muno ona ni murumire ciana na irumi na kugeka uru taru reke gwire taru baba witu ri gwitu mucie baba witu nego gatirire anywa njohi ario tutikana hikie ndurire agacoka gatwira matagithuri uguo na tikirumi noe kugo uguo gwatumire maitu akuo ndu ucio no ritu muno na maitu ni atwiraga kiria guku gitangiuka no nduri no ndurire ona my brother endete kuikia ndurire mami akirega akihitwo na njira ciothe ngaikirie kamunduri kari kamunjaru kairitu ndirikana wega muno horo ucio no giciro mami ituga uguo niki tonioe baba ukirine na ni augaga tutikagorana na ndurire ona ngoro ne augaga tikirumi ni amenyaga nikio uguo aciari matige gutinda makiuga ati no ni ndiriho tiga kwaria tiga ku vibrate tondu ugucoka muthie kanitha-ini murianire ati muri ugika mucere hau murianire ni mwendana no haria ni permanent marker wekira we muciari wauga ati na inyue mugikona geka after 2 days re tondu ni marakara ni acoka thina ndo horo wa kirumire ageta mwana ati tuga kamucere hau we turianire ciugo ile tunine ciugo ile ku kiugo kia muciari akiri watho ni wandika handu na permanent marker ugithio gerio gufuta ni hafutikaga atiga kira makiuru muno ndikio kiugo kia na makanwa ka muciari kirongoreirie uru nigetha tukieherie no nginya mburi ithinjwo ugamira hau ndere tuikirie yes uyo kauga he Mike Jenga vani arakuire last month no natigite auga ndikana thie Saudi tidukana ingire ndege urorete kwa Arabu igwa yagitirwo bia kana atwarwo akaheo kindu either ahinga maundu ile ngwiciria andikiririe maundu maria meku samarira kimwe asanti ni tuguthi na mbere na kuthoma ciuria cianyu tuikirie coke kaida tareko nene
500,000 and you are our lucky winner of last week. Umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante Mungu sana. abariki nini kabisa Asante. kabisa. *487 *3# is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly, and 3 million on the grand draw. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wareha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marihi ma kahora kahora. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana tucerere wabici-ini umuthi ukenere discount utangitigithia. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editor ya mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Asante sana gatho nyingi muno. Irumi irumi nacio ndio tuthia break tugathira mbere kwaria ni irumi na migambo tariu ucio atigera muru ndiu kana muru kana mwari ndagathie Saudi muciari watiga kilomita kiu neke Saudi Arabia ni arafu makoragwo kuo imwiretu waku mwarafu agiuka guku amutungate anyita kana mwarafu oke ndu kuri ndu maiguaga tha amure ndu woguo weka guku children's home no kana haria hangi ni gugutwara gwitu Saudi Arabia na ni gugwita hena kindu ndirenda gukuhe kuo kana hena mbeca gukuhe na we muciari ugire mwana ndakathi Saudi Arabia na wibirira no menye ni kirumi kiu by the way ucio wire tu ndakagerie guthi Saudi Arabia Lu hau hena ngoima ni ndu wa mugambo ucio riu Gomez tuguciruta nginyari tukuta cigana to aciari matige kuruma ciana nie ni njui kwina aciari marumaga ciana mundu agacoka kwiyugithia ni reke ngure na ngure kurigwo ni kuru muno njega kurigwo ithu tiragwo ndugete mwana ng'ombe wa mwita ng'ombe ni agatuika ng'ombe miario kari kigituma guthio uguo kai mathomaga Bible iriku
mona irumiti kindu kinene kuruma mona tiriro ya ati nguo iguru kana uthie njaga kana oe ati nyunguringe ringithie kuruma mona ni kwaria uria waragia Anita muciari muciari uria waragia wahitirio ni mwana uria waragia kunikuo kuroga wewe murogi ona iko rucio ni ugacoka uge ati ni pole we murogi nikyo iko kiuga atiriri no uthi urume mamu wanyu umurume thie na kou mami ciathire akirite ki akwira uguo niguo woiga atiritu no rucio ni ukandehera ki mburi siri muthuri wera ki mwana giake ndramwira akamurehera mburi to ni ahutie nyama amwira akamurehera mburi to ni oe maria mekumukora na ni hotete kwiragura akamenya u ni ithe atuire na ithe ringi hekiria kia muriaga na nikirari aritwa no tondu ni ndete mwana uyu ri mwana uyu ni kumuruma uria wothe kwenda eta muciari akambata iguru wita muciari ambataga iguru ukona giki ni kihi giakwa kianuma no ndo woguo wothe weka ni ukandehera mburi uyo kirite no aciari ni maratiga ciana na irumi njuru muno na ngeko njuru muno na tukagia mathina maingi muno tondu mundu areciria ati kuruma no muthi rucio githire haya uyo arauga ati muthuri wakwa just hold on nego kionete haha he mundu arauga hi to you all. I have a question. You have said if a man marries a woman with kids and all traditional rites are performed for the kids to fully be to belong to the father, stepdad, Akaudia, what would happen if later in life the children go back to their biological father? The children might die. No, our biological father and Trawi any. No sikwe. Tondu mekomeno ni muhiriga uyu na muhiriga uyu wa muthuri uyu ni ukwarahuka unine ruciaro ru rwekirwo magongona rugacoka rugatiga step father uyu kana father uyu magathi kwi biological father. You are not supposed to go back to your biological father once the rituals are done. Actually on a biological father dagigaira ciana icio mona mugunda uguo matege ni gucoka mago ni kuheo warning tondu igongona riri ni ria mihitwa mugwanja ni ria thenge niria nguro tondu woya ciana ciene mundu mugwa giuke na ngoima thenge oke akugirie mihitwa mugwanja ahuthirite tatha anita ekire ngwaro moko-ini ma ciana icio ekira ngwaro ri ciana ciehite nawe wihite uge nie nditakaraja wa Mwangi mwithirado wa bare ya mururia unyirete gethuri kia mburi manita ngwaro hindo nicigeria tatha-ini tiguti gutariria magongona tondu tutahata tucokete gutariria magongona mundu agathia geka ukanyita githuri kia mburi uga nie nditakaraja wa Mwangi mwithirado wa bare ya mururia mwiho wa Agui abare ya Mwenda ndehite na githuri giki ati ni ndaciara ciana ici muhiriga-ini wa Aithirando abare no ya mururia na ingikauga ndire ithe nyameno ikandea kanyita githuri ugakura ugacokera ringi ingikaga kumagaira ingikamahitithia njira ingikaga kumahe kaburi uguo nigetha riri mutumia wangi gakua mbere ri tondu ciana ciaku ri ndukanatige ciana icio na thina tondu mutumia no athie mbere uingate ciana kana rucio wiricukwo nacio ciana cikehita mihito etatu nie ng'ania wang'ania ndetekera ng'ania utuike baba ingikauga nduri baba nyama ino ikandea mwana wothe ukiritie miaka 9 ugu hatitha kuriho titheru ati mundu aroka akagura mutumia akariha indo ciothe ciana cigacoka cigecokithia kuria kwa biological father. Teachings is tukona cio ni njuru muno the teachings is tukona cio ni njuru muno. We have thousands and thousands of doctrines that demand loyalty of your brain. What happens? Tajiratiriri. Okay. Ni maitu nioka ithuĩ tukĩrĩ o anyinyi nĩ athi nĩ ahika kũrĩa ndanahika kũu atĩ tũrĩ andũ agima
tutiuma na say no ne uma riu kwao ni athie riu kwa muthuri uyu nake muthuri uyu ni muthuri mugima oya tiriri niguo andu aya moke guku gwakwa ri ino niyo mitaratara iria njagirwo ni kugera nake muthuri ucio ri eta muthuri uramenya uria areka agerera mitaratara ya ugikuyu atuciara na mburi ya nagura mami then nie ndakinya miaka yakwa 25 30 31 utiagaga chuchu ko cia tata nao no leo hana thoguo no na thoguo no uria newe thoguo then attachment will still come todo ne thakame attachment will come then nie I was not consulted tukigora na guko na mburi tugeciara guko na mburi ndari consulted Lure, rea data kama sababu ndio consult nie mwenyewe. Dona kejoke kwe muthuri uriku. Antia karadi. Nenda guthekia tondu uroria kiuria uria andu maupekaga. You see, thini wa muturire ri. Kyoki I was not consulted. No ajoreti ni. Ni kuri maundu utapataire kurio. Tajita. Tondu thini wa undu ire witu ri ni kuri maundu dictated na muciari waku ni umwe wa andu aria magituika dictator ciaku muturire-ini. Muciari waku no akurume kana akurathime ngai yaku ya keri. So ni ko turiga atiriri muciari no urathimaga no urumaga uguo ri mamu anyu ndahe na need ya consult akihika ati wewe wona riu baba wanyu hara ne ukawambiririe gukararia mamu anyu mamu ni waku ogithirie maundu maingi muno adictateaga thini wa muturire waku ngo tutikagira kirumi gia ciari tondu muciari agikurathima maito wajiru ne jone ndathima mo muthenya ndi gutura wega we na wodi mutikonana we na ndwari mutikonana we na kwaga gia kuria mutikonana no mami itu agigaruruka riu ningi mwena uyu ngianume ningi ndona thina so ko ne kugatire no ngia tuikara nake wega magiteo na kwaria na ngathi ya kumuona ni kuri matainukaga so kiugo na tiriri atiri consultation mami aravatara ya matua ma muturire wake ni matua mari atua ngarumirira athio gathio nginya ida gakoma mbirira-ini na ona koma mbirira-ini haria anyonetie ndigatiga twe kwanjite ndukanahutie mithaiga yorogi anita ndukanaheni andu ona mami mbirira-ini ni nguturaga cira kau tondu njona akoma ario muoyo ni aranjikia ritho ni aranyona so kiu nikio turoiga ati to nginya urio tondu hini cirarua ri mundu angi akuruithia kihiri tuthinae tukioe tugakiruithie ri no turie why he was not consulted no jegera karaje ni mahitiria maruithie mwana wakwa I was not consulted letona nikihirire na muthuri ndurahingia togokora ma ugikuyu so I think that is the same notion yati wasoka kura kwa biological father there will be a problem. There will be a clash in spirituality yanyu. There will be a clash on no mugogoni wanyu. Na mugogoni wa mundu ni umwe. Na ndio wagura mamu wanyu amuciara na ngwaro amutonya muhiriga-ini mutikareke muhiriga uyu na muhiriga uria marwe tondu marwa ni mukuona thina. Haya sawa. Nigwenda hau muno tuhamenye. Uyu nake arauga nyina arauga nyina agurirwo hai jenga my mother akehika sorry just hold on jenga mami witu ekire uhiki no ndetire mami wao sister wake brother ciake na vavawe no so witu ni anegenire muno ati no ucio ekire uhiki uyu ratutumira ri nyina agikohiki akehika ri ndetire jina ndetire brother yake ndetire brothers yake ndetire sister yake na ndetire ithe sowe so witu rugwecia ni ru nyina wa mamu wao ri ni anegenire muno riu gwitu mathina ni maingi muno na ciana
ndaigua ndamaka no ngwenda gucokia na njira nguhi njuge ati mahinda maria mothe ugwika undu wothe wina bata ndukanatige andu anyu no gikona ugika undu wothe wina bata ta kugura mukaguo kana kuhikia mukaguo na andu anyu matire hau tuika wa kumaka muno uro tuika wa kumaka muno maigua hindi rio kwendia kairitu gaku Njenga na karaja wanyu ndanoka hau kurumaka nyama uri ungi wanyu na your sisters tuika wa kumaka tondu that is dangerous no ko hihi muthuri ucio wa muhikagia onake ti mundu ni nyamu yonake tondu wa riri uyu kuikania na ndorie ona ndorie atiriri tondu ni woka riri andu anyu meha ucio ni mundu ona kana ni kuritu ona kana na ku andu matigae kuhana ma excuse matai na kuria mari tondu Njenga ni gikora gwa kumunegenanira na mutumia ndaingira nyumba uguo mutingithi na mbere na kunegenania ingigira gwa kunyumba na mutirire mukire na mutumia mutinginyonia so andu mutumia ucio ginya gukinya kuga ne gwika oiki gutiri muru wa nyina gutiri mwari wa nyina gutiri ginya ithe niki kiratuma muthuri unake ora muikia ri kaenda kuraga mundu mukoyo tondu muthuri unake ora muikia na iguru gutwira atiriri we muthuri uyu we koiki na mutumia hatari andu ao atia ko taritha kai u ni hiki uhana atia riu na hau niho riu ngomi ciarahukaga na ngomi ciana arahuka ona coco ucio uraria hau ona korwo mbirire-ini no arie ngomi ciana arahuka ni cikuria kiuria tondu cio ti uthoni wina kuri uri Njenga I don't believe reke njuge ni hakwa I don't believe na mundu wothe ungidigithania na andu aitu ucio no we ucio murogi ucio ni murogi Njenga muri thayo ngwenda hakumenya atiriri baba twarire njohi ya Tusker kugura mami iyo ni koragwo ijitikirie ugurani-ini njohi ya Tusker ri ijitikirie ndanjire imwe tondu kindu giothe ungienda kuhe muthuri ucio akena no muhe no utikage njohi ya muratina ni undu wa magongona na nongorio cia muratina no utware muratina bethe no utware muratina nyanja ta 3 no utware rori 3 cia Tusker no at least hena muratina uri okurugamirira unduire witu no ndu makira kunywa Tusker ni mekunywa no ti Tusker thie kukirongoreria. Okay. My parents passed away when we were young, though I remember my father saying hataki watoto wake kuolewa na kabila zingine, especially Mjaluo. Akawa, now our last born sister ameolewa na Mjaluo despite us trying to stop her. Nigule Njenga to we wikira ini kintro na andu magithira tukare mutu wika tuna wera muda raigwa the fact is magone mumwira hau ne gugia thina tondu ikirumi-ini ge ugurani wa nduriri ti wega ona babathu ile mera niki ngucia ni rika riu na miake culture miake no ria mana monia no ria mana tura na no akiona experience ya bara ya mau na ria mandikitwo gwa thungu jigua megwega metwo mansavu watu rana inyatha ne monetie ngwisia ikuyu bisa njuru muno yege maina na ria tukiugaga ni mendaga gutugirio riu mwiko nya kinya ndo kiwa mundu ti waro ndo ritu riu mwire tucio ne meku na ruga tene ai kire riu guguthia atia riu le timagieterere macokio magomi tugigikate Njenga tondu riu ri ithe ne ugite ona ngo Mjaluo ucio ni mwega ati natigane nake kana athaire Mjaluo ucio etikire guka Gikuyu-ini arue acoke ethe muthuri ta Kigoci wa Imeri amuthia mucerere mwana ucio na mburi atuike mwanake wa Kigoci magongona macio na Kigoci agie na mwanake mugeni na Kigoci amuheritwo ria Gikuyu na Kigoci ambiririe kuhe mwanake ucio kirira kia Gikuyu aciarwo Gikuyu-ini na mburi atangithio guo mwire tucio ehatikaini mutingioka wega morning twatigania na muthuri wakwa na ngirera ciana na thina muingi muno baadaye ni nderire ciana ciethe baba wao ni undu wa gitio na makimwetha muiritu wakwa ahika makienda guka ni nderirwo ni my brother
njurie muthuri wakwa kana hena kindu anete baba na akiuga hatire na akinjira no thie ngahoe kirathimo acoka kauga riu muthuri uyu na muthuri uyu atahite mwanake wakwa ona ndanjaragiria na na ni aramwitite makarianire mburi as the firstborn. Sino muthuri nda guthukia mwana ucio tari gwakwa ni kurokite mundu ofisi ntukihana ngerekano thu tingikigweta no warirwo ni nyina aciareire mwana ucio thaici ni ambitie kuonja tondu nyina ni muhiku kungi na indo cikatwarwo magacoka magatigana na guku kungi ahikite no ithe uria waciarite mwiritu uyu wa mbere ri ari oho riu nyina akorio ni mwira ntiri ena ihu mami gutuau gutua baba uria wajiarite kana gutua uyu wa kugurire na kenyina ari ngwiciria ntatiganire no wa mugurite makambia kugia ndugu no uria uria nyingi iri no irungu uria tuga rungu ro mai nyingi muno akimwira tu ucio anyita so nundu wa kwirwo atue ucio mwana ucio ndari handu hega and a delayed milestone nya kuigua kwaria na thina so I mean hindi iria we muthuri wa te mutumia tiga kugucia ciana na thutha ona kuri andu mahega utumigo na kuri andu ma ukahe atuka igua muthuri ucio ni agucia kihi na ta kihi ni ambia kuhenia kihi kiu niga gutigira indo ciakwa we tigana na mamu anyu ona ndukamake ni ndaguciaria nundu wa blood connection iguka automatically kihi kiu ni gikwenda ithe ucio muno ona gitikuririkana ndari ho magikura ndari muthuri ucio wika mistake akahe mugunda ucio mwana ucio mugunda mwana ucio no mbirira-ini akarora tondu maithe maitu matire ithako na maundu macio agorwo muthuri uyu no ateire mutumia na ciana enda ciana reke cikugeithagie cikihituka no murianire uguo no ndugatahe mwana kinye gutuika ndarariria nyina muthuri uyu mundu atuikaga ciana ciake agura muka oguo tu tiri muthuri we ciana sawa ndenda turekerie hau itikie kana urege thaa ithano nicio icokererere badala bathia na ruwa oende taura ndiranjungo ha na ni wega muno ndi mukenu na nyende kugeithia eroreria matwendete na mundu gwitwo Nyashinski wa kuria Marurui ni aroragira Nyashinski wa Marurui ni busirete go Nyashinski Ndire Nyashinski geithika muno Nyashinski wa Marurui no magoma ni na Nyashinski uria original tuguzia turia kanyama hau andu othe manyendete aria manjinduragira mugeithike muri haria muri nie hakwa mwiroreri njitagwo Karanja wa Mwangi mwithira andu wa bari ya mururia na mwihwa pangu ya bari ya mwenda amaika mere mwathani ndi wari karia maina otweteire ituika ya bururi ya maina na jama ya mutire wa ituika no turi okuo no turathie tugicemanagia tukiarangagia maundu macio nigetha riu wathondekwo jama ĩrĩa nene ni mwanjĩrĩria wa Gĩkũyũ Academy kana group gitagwo nginyo-inĩ cia maithe CBO bethe Gĩkũyũ Academy registered nginyo-inĩ cia maithe community based organization na nikirira twenjagira ungenda gutunyita ingira TikTok wethe Gĩkũyũ Academy follow no like kuna video ciakwa hau ungithie Facebook Gĩkũyũ Academy ni group in about 136,000 now ungithie ninge YouTube ni gukora video ciakwa kou cietagwo o Gĩkũyũ Academy namba ya thimu ungenda kuhurira ni 0721 479 310 0721 479 310 tu haria Kiambu kwina thibitari ya Kiambu ofisi ni hweri no nguthie ndoima haha nigetha thikiriria andu tuke magongona bururi witu wa Gĩkũyũ hone thayo na mwendo ni Ngai ni ndauma haha ari nkuthie mwako mwe nginya haria Overland no na haria ukiingira njira guthi Mang'u kwa Uncle Sari nyambe nyingire Overland kwina ngoima Uncle Sari kurugagira kanyama hau aikira nginya marenge na marigo ndacoka ndauma hau tutigicemania aramati hwaine
ikuria Mararaja naguo muthenya wa rucio ni ngakorwo kuria ngakorwo seminar kuria ya aciari kuria Valence School haria Rukovi kuma thaa 7 ni ukihariria aciari na kwihariria niguo nacio ciana ikaingira kiganda mweri 17 ni kiama kia Kavete kina uhoro wothe mundu gwitwo Cuba asanti sana na chairman kama Ukimani asanti ni undu wa guthie na mbere na gutunyitirira ni ndikuongerera kana dute tukinyeria hau mutindie thayo mongirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kende ndimutware mwena uri ungi kuria nake Njoroge etari gutirania atia kuhana muthuri noe wikuo ndie kiria kiangenia ni mwatariria kuri gothe muguthii ni ngweterera Karanja wa Meki na Brenda ni manjire manjira kuri tuguthii ni rima na mubango Karanja na Brenda ndaigwa mibango ira mena yo ri ni mibango miega weekend no kemenya rino ni weekend ndaihu ino ni weekend ndaihu tho ni na jamba yao ira ihura twako ha Sunday ni ndo akiririmbe ni ndo akiririmbe niguo Monday tugithii tugakihanda miti niguo i muthenya no akuhanda miti ugena weekend njega na andu aku asante camanie wa keri thayo mwingi asante Kenya Bedore mwiroreri kuria mashinani na makiria ma family 500 cia ethari ngoi cia ithurano aria maikaraga iturani ria kia Njogu ward ya Salama county ya Laikipia maraikara na kigiriko kumana na mbura nene iria iraura na gucagacia hema iria maikaraga family ici cikaraga tuthuno-ini twa Minyore mari na wetereri wa ukagairwo migunda iria merirwo ni thirikari na ru marenda uteithio wa na ihenya Peter Mwangi ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria Mbura ya muringo ikoreire family ici cigaikara nyumba-ini ici cia maratathi ma Minyore itura-ini ria kia Njogu ward ya Salama na guku gutiraikare ni heho na ugunyu wa tiri aikari mogete mari ugwati-ini wa kugwatwo ni mirimu iria yumanaga na heho na mai ma giko amu ona ciero cia gwiteithia gutiri maisha ma guku ni marito nduhinda tariri kuraura uguo ina thina muingi muno tondu ona kwina heho nyingi kiria yani ciana ni ciraikara cikagia homa ona ithuĩ ni turagia na thina muingi wa kire wa githuri ni undu wa heho na kundu guku twina thina muingi muno ni undu wa mbura eno iraura tondu nyumba ici twakite na miti iretwo mibubungi nayo niyo yetagwo mithuri na hindi ria tuokire guku tutieciragia ni kundu kwina thina muingi uguo tondu tweciragia thirikari ni gutuhe migunda na ihenya mathina maria twina muguku na mungirora cioro guku tutiri cukuru guku ni thina mathomo ma ciana citu guku ya mesambaratika mwana ututue akarikia guthoma ri githomo giake no guthuka kirathuka kuringana na mutabania wa etharia James Mwaura ni ati wendi na matanya mao ni thirikari imagaire migunda iria merirwo niguo mahote kwiyakira nyumba njega na macenjie miikarire yao turenda migunda eno inengerwo etharia ngui na etharia ngui ni waya turakiuria atiriri kai migunda eno makagairwo riria makehera muguro wa riua nkis no tuheo ya kuria tondu na thina wa irio twinaguo turenda tuheo migunda twehere guku ke tuge ni turarehirwo riboti turakirwo thirikari ni guka ituhe migunda iria twaguriirwo ni Kibaki na niyo twetereire na korwo no matuhe migunda ithuĩ no tukene muno tuone gwa kurima turimire ciana ici citu augite mwihoko wao wa kuheo migunda iyo warugamire thutha wa kamiti iria ya muritwo guthingicira mihango ya guteithĩrĩria ethari aya igitongorio ni uria wari muikarĩri giti Aden Wachu yarugamirio ni hageire na hujuma ya andu aria mari thirikari-ini makinina the National Consultative Coordination Committee makimenina nigetha megwatire indo cia IDP mbeca ituraga ihingeirwo iria cia launchirwo 50,000 200,000 na migunda eno ri ituraga eigeirwo riu marenda thirikari icokererie mihango iyo niguo kumaninira gitangiko giki etharia ya maikiti hoya kuri thirikari kumakura kuma thina-ini uyu uria matungitio ni mbura nene iria thiete na mbere na kura mwena uyu Ngiribotera Inoro TV kuma itura ria kia Njogu Salama guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi Nwega muno Peter Mwangi ni ndwa riboti iyo ya thirikari iri mibango-ini ya guthondeka barabara iria itaragerekana gwaka ndarasha iria ithukitio ni mbura iria irathi na mbere na kura miena itiganite ya bururi uhoro heanitwo ni mwandiki mukaru ruhongeni rwa barabara Joseph Bogwa akaria ari gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu
akiuga tabarĩra ici irakinyanirio nĩguo gũtigĩrĩra kĩgeranio gĩa KCSE nĩ gĩakinyio ceceni-inĩ ciothe gũtarĩ na moritũ. Mbũgua augĩte ministry ya gĩthomo nĩ nyitanĩire na ya ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ wanyihia mĩeke ya ũici wa kĩgeranio. Kũrĩ kũndũ andũ makoretwo na ihinda iritũ nĩ tondũ wa mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere ĩrĩa tũtangĩrahotire gũtanya ũritũ wayo, na kũngĩ barabara igatinĩka na kũngĩ kũrĩa gũtarĩ na rami barabara igathũka. No ta thirikari nĩ tũrathiĩ na mbere na kũgeria gwetha njĩra iria tũngĩhota kũmateithĩrĩria, gwetha diversions kũrĩa andũ mangĩhota kũũrĩra na kũrĩa gũkorwo gũtuĩkĩte ũteithio ũrĩa ũngĩoneka ta wa ndege na maũndũ marĩa mothe megemaine na ũkui, nĩgetha igeranio ciothe irĩkĩrĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩna ũira ũcio ũrauga ta mwena wa Nyandarua Kipipiri nĩ kũrĩ kũndũ kĩgeranio kĩracirithĩirio nĩ ũndũ wa barabara gũthũka mũno, tondũ contractor akoretwo wĩra-inĩ rĩu arahovanĩrio nĩ mbura gũtina kĩhotekeka andũ acio gũkorwo magĩteithĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No nĩ tũrathiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa wothe thirikari ĩngĩhota gũtigĩrĩra atĩ kĩgeranio gĩkĩ gĩtigũtuĩka gĩa kũgurara nĩ ũndũ wa mĩthiĩre, na nĩ tũgũcoka mwathani ateithia mbura yahũgia tũthiĩ na mbere na gũthondeka kũrĩa gũthũkĩte makĩria, kũrĩa ndaraca ituĩkĩte, kũrĩa kũngĩkorwo barabara itinĩkĩte, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere andũ matige kũnyamarĩka. Bunge ya kaunti ya Kajiado nĩ yũmbĩte kamĩtĩ ya MMCA 11 a gũthuthuria thitango 20 iria mũikari ũmwe akinyĩtie bunge-inĩ ya kaunti akienda Governor Joseph Ole Lenku ahagũrwo. Kamĩtĩ ĩno ĩhetwo thikũ 60 cia gũtabania cikaro na thutha ũcio ĩtare bunge ya kaunti kana nĩ yagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na ndereti ya kũhagũra gavana. Mũikari wa Kajiado ũkũrĩkanĩte ta Musa Naini Tipape arenda Governor Lenku ahagũrwo, akĩmũcukĩra mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa wabici kũrĩa atemanĩirio thitango 60. And it is very healthy to see people very active. I wish to make the following orders. Pursuant to Section 38 of the County Assembly's Powers and Privileges Act and Standing Order Number 83, the Kajiado County Assembly Standing Orders, that during the pendency of this consideration of the petition by the Hardware Committee, all honorable members are directed not to comment on the merit and demerits of this petition or otherwise discuss the substance of the petition in public, media, or social media until the Hardware Committee or any other business in the House is transacted and dealt with. I know we will be having a lot of homecomings, but should not be the subject of discussions. Ripoti ya kuma mũnocio wa Kajiado nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Mohoro maya na njĩra ndaya ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 7 nĩcemanie hĩndĩ ĩyo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Dhahabu Land Limited mena project ijero iretwo Dhahabu Mountain View Estate iria iri mwena wa Goveti orenderio na cash offer ya shiringi 250,000. Buku buloti ya kuo muthi kuhitukira namba ito ya thimu 0707 177 177. Next on Shambala Wanyama. Stop calling me. Thank you, man. Thank you. Say it to my face, say it to my face. But you know I don't have any lamb to sell. Think outside the box. What are you doing here? Or a boy even, you know consent doesn't only apply to women. I feel like I've not been a very good mother to you. I'll die alone. The church is broke. I'm not. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Pato,
Cheki wale mamdenge wako washasettle. Tena unaona na madam. Acheza chini. Alright. Hi. Unakaa msemu nice. Na umunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maitha ya game tuwa wekelea na Shabiki ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Umekata tamaa kwa kukosa kazi? Umekata tamaa kwa sababu ya magonjwa? Madeni yamekuzidi kiasi cha kupoteza uhuru wako wa kifedha? Usikate tamaa. Msaidizi wako yuko karibu nawe. Liite jina la Mwenyezi Mungu na kumpa mizigo yako yote, naye atakuitikia. Usikate tamaa. Suluhisho ni kumulilia Mungu. Dial *811 *890# to get Kabithi Mizigo. Jipange na Viusasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viusasa. Kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Mishesheni ya Inoro TV. To disinfect your toilet properly, you need Harpic 10X. It is specially made for germs and stains removal. Harpic's thick formula settles on stains and gives 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. Wow, now I'm convinced, Helen Paul. Really? Yeah. Now that she's part of the mission, the next house is yours. tutigithio oi ngithiaga haria burotie nyone kana ngugo sira kama ndikamenete ni ndinikinye niki gekire no ni njiguaga ni gukona na ici ingi muno ona ndio nyona wega te karaihu nyona tari guthiro kadure ngumo o no niguo riu sadere ukomatha cigana tumanie sadi no nani metene tondu no kuma mahagina no kuhurira gwikinya kindu thainya ningakomba horeire ona thainya tugakorwo turi acerere tere muraterire no tumire tene ta thaa 2 niguo thainya tuko tukinyete no irambia thainya na nuthu niko ngode akora terere ndoni ni murateria andu mutikana tere to murateririe ira haya maturano rithe ngai no ndukamake next week de ko riu sawa haya haya Kohana atia? Tiri na uru. Maurite Ni ndio itora riri. Ngo yuko matora ni makiaramire. Niki utoka mucie? Ndena riri. Na tumihango ndeni ndahamirwo na akamura kana haruongo. Alafu Ole ndio nyumba guthikirira gutuka kwambeta guthi mahoya. Hare hanyina wa uria wa Jeni. Ru uragera na mucie kana atia?
Maitũ gwekuo. Kuo no hau akomete ona ndakinya na ha broti ingĩmũgũragĩra ndawa. Ndaraigua ya kuma iyo. Hasa pressure mũtwarĩte O pressure therika nĩ arahiũha mwĩrĩ. No pressure teri. Ndahiũhĩte. Okay. Rĩu ate nĩ athiĩte thibitarĩ. Kana ndagukwĩra hau nyũmba na nĩ mahũrĩra thimũ tabotige. Alo. Aterere. Nĩ ndamemena macaria wa irimũ nĩ ngũkũhũrĩra. Ndĩrĩ haha nĩ tũtuma haha kĩrĩa nyuma haha kũhanda mĩrĩo. Mũrĩ o kuona mwathani? Mũrĩ o kuona mwathani? Sawa geithia kĩengei nĩ tũkwaria nĩ ndĩ haha kĩrĩa. Nĩ tũ ramba ta nyambe twaria na mũtumia haha tu mwĩrĩ tu twĩnake haha sawa nĩ tũkũrĩ icio. Sawa nĩ gũkũrĩra oro rĩu. Wandau. Sawa geithia Mwai wa Mandera. Nĩ ũguo nĩ tũkwaria. Mwai. Mwai wa Mandera. Sawa kĩreke ndĩki haha. Sawa thank you. Nĩtũgũcemania kĩama-inĩ. Ũcio nĩ andũ atuĩkaga atĩ. Nĩ akĩama? Nĩ akĩama. Nĩ ũrathiĩ kĩama nyingĩ? Kĩama kũnjĩra horo wa rũciũ kĩama-inĩ yake kĩndũ tũkaheo. Tagwo macaria wa irimũ. Harĩ ũgũrũki mũingĩ biũ. Rĩu atĩa rĩu? Rĩu ndũgĩthiwanĩria itata motũtete. Aca ithaa rĩrĩ nĩ ndathiĩ gũkama. Rĩu nĩ ithaa rĩa kĩrĩa rĩa gũkama rĩu. Nĩ mathaa ma gũkama? Ngĩcinwo na rĩu he maũndũ tangĩiganania gũkama ng'ombe na gũtinda ũgĩthiĩ. Tondũ nyũkwa rĩo hau gũti handũ arathama rĩ. Ndigũthiĩ twĩke atĩ. Wĩna mbeca cigana rĩu? No gĩbaũ ngakĩ haha nĩ tũkũrĩa kĩbaũ kĩmwe. Nĩ ndakĩigana kũ? Ana ciũrĩke no nĩ ngũthiĩ ngĩkorora. Tondũ nani ndona